Mwiroreri wa metha ya Kagoni, karibu sana metha-inĩ tabarĩra-inĩ ya Why Are You Single. Tũnyitĩte ũgeni kana metha itũ tũmĩarĩte gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, na tũnyitĩte ũgeni mũtumia ũmwe wĩtagwo Pauline Nyathĩra. Nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ũracokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩritũ mũno kĩa Why Are You Single. Ndĩraiguire mũgĩtaũra mũkauga wagĩte mũndũ nĩkĩ. Why are you single? Na Pauline is a mother wa ciana ithatũ, anakorwo thĩinĩ wa kĩhiko na kĩhiko kĩu gĩgĩtuĩka nĩ gĩathira nĩ tondũ wake nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria. But before then ngathiĩ na mbere na gũkũririkania mwĩroreri cioneki ciaku iria wandĩkire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Every month no nginyagia ngakũririkania atĩ nĩ wandĩkire no wende kwĩgĩra handũ haku ha gũikara, na ndigwĩciria gwĩ gĩkeno kĩnene kana nĩ kĩmwe gĩa ikeno iria inene rĩrĩa ũkuma wĩra-inĩ ũkainũka gwaku ũkahingũra mũrango ũkahingũra gwaku. Gĩkeno kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩkeno gĩkinyanĩru, tondũ mũndũ o wothe harĩ matanya marĩa twendaga gũkinyanĩria, kũrĩa, kwĩhumba is also shelter. No andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, hihi nĩ ũndũ wa mbeca kwaga kũigana, kana wageria gũcicokanĩrĩria ikaga gũcokanĩrĩra ciothe hamwe, ũgathiĩ ũguo rĩngĩ ũgakora nĩ wacihũthĩra no ndũngĩ kana nĩ wakua ngoro. That is why Promito Limited ĩrĩ haha, tondũ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, you only need to raise 30%, nĩ megũgũfinance 70%. Mbeca ici wa finance nacio ũrĩrĩhaga kahora kahora up to a period of 7 years. Koguo rĩu ndũrĩ na kĩgwatio gĩa kuga mbeca ciakwa itikinyanĩire, tondũ ũrendwo tu o raise 30%. Nĩ tũkoretwo tũkĩhand over nyũmba kũrĩ arĩa metĩkĩte mwĩto ũyũ. Nĩ twĩrĩga gũthiĩ kũrĩa mwena wa Konza, we handed over 10 houses kũrĩ andũ meĩtaga Irish Village. Nĩ tũthiĩte na gũkũ Nanyuki, we have handed over a house there. Nĩ tũthiĩte Juja, kũndũ gũtiganĩte all over the country mwĩroreri, na o andũ nĩ marathiĩ andũ megwatĩire handũ ha gũikara. Ndũgetĩkĩre gũtigĩrĩrwo na thutha nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ, ũkũhũra namba ĩyo ya Promito tũkwandĩkĩire house screen-inĩ yaku. Ngacoka ngathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ mwĩroreri, April 15th to 24th nĩ tũgakorwo tũkĩrora kũrĩa bũrũri wa China, na tugakorwo tũgĩthiĩ gwĩka atĩa. Nĩ tũkoretwo tũgĩgũtwara Dubai na Bountiful Safaris gũgũceria for leisure, wĩonere tu ũthaka wa Dubai. But this time round nĩ tũcenjetie tune kidogo. We want to do a business trip thĩinĩ wa kĩrĩa tũrauga travel with a purpose, and the best place to go for a business trip nĩ China, tondũ nĩ tũĩ kũu nĩkuo kũgĩragwo indo nyingĩ mũno cia kũhũra biacara, cia kwendia, cia mĩako, everything you would think of nĩ ũkũmĩkora bũrũri-inĩ wa China. And now tukauga travel yaku nĩ tũmĩongereire value addition, tondũ you won't just go to see and leisure and be happy and all that. No, ũrathiĩ gũthoma kana ũrathiĩ gũcemania na andũ arĩa mathondekaga kĩu ũngĩenda kũiga kana kĩu ũigaga, kĩu wendagia. Ũrathiĩ gũcemania na suppliers, ũrathiĩ gũcemania na andũ arĩa mekaga shipping. You're simply going to get a lot of information ũrĩa ũrĩcipaga indo ciaku kuma China nginyagia gũkũ Kenya. That's why we are calling it travel with a purpose. Marĩhi nĩ tũkwandĩkĩire house screen-inĩ yaku, no marĩhi-inĩ macio mwĩroreri, I have negotiated for you a discount. You get $300 off discount ya metha ya Kagoni. Koguo kĩhũra thimũ kwa Bountiful Safaris, please ĩtĩkĩra demand for Kagoni's discount of $300, not less than that, na nĩ ũkũheo discount ĩyo. Ririkana package ĩno ĩkũrũgamĩrĩire your air ticket, mũkawa ũrĩa ũgakoma, tũgakoma mũkawa wa Hilton, nĩ kũrũgamĩrĩire your breakfast, nĩ kũrũgamĩrĩire transfers kuma hoteli gũthiĩ airport, kuma airport gũka hoteli, gũthiĩ Canton Fair na kũrĩa kũngĩ within our schedule ta Fushan Market. Nĩ ũgakorwo ũrũgamĩrĩirwo transport ĩyo yothe. Nĩ ũrũgamĩrĩirwo visa pack, kĩndũ kĩrĩa ũtarũgamĩrĩirwo no your visa fees, na ndũrũgamĩrĩirwo your lunch and dinner. No ũngĩenda ĩtuĩke included harĩ mũkawa ũcio tũraikara, you can negotiate na Bountiful Safaris, but otherwise no twende lunch na dinner. Rĩa nja wĩmenyere bũrũri ũcio, wĩonere kũndũ gũtiganĩte, you taste different cuisine, irio ciao ũgerie gũcitaste. That's why twagĩte gwĩkĩra lunch
and dinner, because we want to give you that freedom ya guceracera Guangzhou wionere city yo, tondu mundu githia mundu tathiaga uga no nyina utoi kuruga wega. So I can't wait to see you in China on 15th to 24th of April. Na turambia kuriha kana twagirirwo gukorwo twambitie gwika visa application by the 2nd week of March. Koguo mwiroreri akorwo bukite book now nigetha ukoragwo list-ini ya gwikirwo thiini wa visa application. You never know ungithie embassy ukwirwo atia, so it's very important ukorwo bukite tene with half the amount ukoragwo bukite, and then by the 1st week of April ukorwo rikitie kuriha marihi maku. So namba ya Bountiful Safaris ni undu wohoro makiria iri house screen-ini yaku. Now ukujitikiria nyite mugeni uria turi nake guku Nyeri etago Pauline. It's a little bit cold here. Andu aria mucerete Nyeri ni mui niho maguru makirima, na weather is very good guku ni bururi ukoragwo ri na iria na uki, kana tiguo Pauline? Ni maguku ni ma. Ni bururi wa iria na uki. Wa iria na uki tikuigirirwo. Tikuigirirwo. Karibu sana metha-ini. Asante sana. Na thengio muno ni kwirutira guka kuheana rugano rwaku. Pauline uciarirwo o guku nigetha twaigua Kenyeri tukimenye. Maigua Kenyeri kuguo gatagati-ini ri. Njiarirwo guku. Handu hetagwo Kiawara. Nyeri town. Ngaciarirwo guku, ngathomera guku, ngahika guku. Ukahika guku. Koguo we aria maugaga nyeki ya nja. Ukumika uria wothe ukumika riki. Ndaigua ndirikaga no anga nie ndahota kumika. Ni uhetwo twana? Ndina airitu atatu. Na airitu atatu nithiite thabari nao. Na nio ngumumenyithia umuthi. Okay. Haya, wauga uthomeire o guku? Thomeire o guku. Cukuru witagwo Ngangarithi Primary School. Na hau niho ndakinyirie githomo giakwa. Ndwathire secondary? Aca, ndiathire secondary. Na ingiurio no njuge mundu ndagakinye hau, kana mwana waku ndukanareke akinye hau, tondu maria hitukagira ri ingioririo ri kon miaka ni cokagio na thutha no ingiendire guthoma muno. No gwa kahinda gaka ni nganagira Ngai na ngehe hinya wa kwenda guthomithia tũiritu tũu tigana kinye tukinye haria we utakinye. Haria ni itakinye. Ni kurega waregire kana ni wendo wacemania naguo kigia cama ukiuga githomo ti thuru ari kani ate gwathire na mbere? Ndikuigirira wendo, no ni nguga ni uhoti wa muciari haria wakinyite. No ona ndakiaga guthomithia nga wendo ni wacokirio kindaho na ihenya. No watahirwo. Tondu riu naguo mundu atari no ndu areka ri. Ni ugwikora. Ni ugwikora. Kiawara ndirona tari slum. Ni slum Kiawara ni slums. Iriganitie na itura ritagwo Witemere na Blue Valley na Majengo. Nyeri town. Ugikura ri unini waku uririkanaga wari unini wa muthemba uriku, especially hari mwana urakurira in a slum area? Unini ni wakwa mwana riu tari wa ukurira slums ni ri ti mwega. Tondu riu ta haria twaikaraga ri buroti iria ni twarereirwo tuna my sister ri buroti yari na cases ciari nyingi muno cia atumia mari HIV positive. So yari githomo kimwe kiariho, no still ginya maitho-ini makwa ri na miaka iria ndari nayo ri ndiabati ngorwo ngiface maundu mamwe. Tondu wakinya ni githomo ri kuri andu maigana ona twareraniirio no matonire githomo. Matiathomire na wanu ona tu. Matathomire wanu kana tu ona kabania ndakiumire na certificate ya IT. O mationire nginya yo ya IT. Tondu slums ni kuri mathina maingi muno. Tondu muciari ni akuma uguo athie gwetha gibaru agacoka atari onaki. Koguo aguka mwire ona kuona utumai tugutherukia ri ni mumukunywa. Ni mukunywa na mukome. Tondu ina wiki ri ugeka atia ukamanywa. Hakwa ihoya
tiga nĩ kwaga wĩki no ingĩũrio kana mũciari o wothe no nyende kwaga kũrerera mwana slums-inĩ. Of course ti environment njega, mũndũ nĩ wĩkiagaga. He kaũndũ wa gweta atumia aingĩ marĩ HIV positive. Mekora atĩa HIV positive? Hihi nĩ rĩetherero-inĩ rĩa ciana ici kana nĩ atĩa? Hakwa niĩ ndonaga nĩ rĩetherero rĩa ciana ici ciao, tondũ ta rĩu harĩ immediate neighbor warĩ hau, mũtumia ũcio arutaga wĩra kĩrabu-inĩ, na mũtumia ũcio aumaga kĩroko agathiĩ gwethera ciana ciake agathiĩ kĩrabu. Nĩ akinyire handũ akĩrwara akĩhinyĩrĩrĩka, twathomaga na tondũ twarĩ thutha wakwa twathomaga nao ngangarithi. Ciana icio nĩ ciakinyire handũ cikĩremagwo nĩ gũthiĩ cukuru, tondũ nyina arĩ hau nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire, nĩ agire mũmũrori, ici ciana cikwaga gũthiĩ cukuru cimũrore. No nĩ hakinyire handũ akinyĩrĩka agĩkinya nĩ atwarwo thibitarĩ, na akĩheo rũtha, na ngĩmuona arĩ kũu mũciĩ, ngĩona akĩrutwo akĩigwo nja agacokio. Cousin kana sister ciake nĩ ciakinyire handũ cikiuga cikĩmũcokia thibitarĩ, na rĩu hau nĩho akinyire handũ agĩpass. Ciana ciatigwo ũguo. Nĩ ndagĩire na ruo na ciũria, no ndĩ o mũnini, na ciũria na citirĩ na gĩthomo oho gatagatĩ-inĩ ga kuona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Mũtumia ũcio nĩ atũmire nyone ahĩtũkĩire ruo rũu ruothe agĩethera ciana iria ciake, tondũ korwo ndarĩ na ciana ndangĩekaga marĩa ekaga, ndangĩathiaga maũndũ macio. Koguo ngarora na mũrorere wakwa ngona atumia aingĩ macabaga magĩethera ciana ciao. Warĩkia 8 rĩ na ndunathiĩ secondary rĩ wathiĩ nakũ? Ndarĩkia 8 rĩ nĩ ndathire handũ kana ndarĩ na arata, airĩtu marĩ ho arata akwa, aciari ao nĩ marĩ na pool table. So ndathiaga ngaikara hau ngamenya ũrĩa thakithagio kana ũrĩa thakagwo. Nĩ ndakinyire handũ harĩ na pool yarĩ ona hau next. Mũthuri ũcio nĩ endaga mũndũ wa gũthakithia pool. Ũkarĩhithagia? Ngarĩhithagia na gũthakithia kĩngĩ gĩtagwo kĩa Max. Kĩu nĩ kĩrĩkũ? Maikagia mĩbira ũkĩandĩkaga, wega gũikia mũbira ũyũ ũkarutaruta, aringa ũrĩa ũtarĩ ũguo ũkarutaruta. Rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩthoma nginya macio ma gũthakithia pool. Hau nĩho ndakĩandĩkirwo pool-inĩ. Ndakĩandĩkwo pool-inĩ ngĩikara, tondũ nĩho ndoire nginya gĩbandĩ. Macio mothe ũkĩandĩkwo ndũrĩ na gĩbandĩ? Ngĩandĩkwo ndirĩ gĩbandĩ. Ndũkinyĩtie 18? Ndikinyĩtie 18. No tondũ nĩ njikarire kũrĩa mũciĩ mũno, na andũ arĩa tũrĩ nao kũu gũtirĩ ũndũ tũrakũrania. Koguo ndabuata arĩa twathiĩ nao wĩra-inĩ kwa nyina, aya angĩ nao rĩu karĩ gakurubu kangĩ nako gathiaga video, ndiarĩ mũndũ wa mũthii video mũno. Rĩu ndekorire pool-inĩ, koguo ndoka ndandĩkwo, ndirĩ gĩbandĩ. No ndĩ mũndũ wa kwĩhe ũrũme rĩ, ngĩhe ũrũme na ngĩthakithia nginya itarĩ gĩbandĩ, na thigari nĩ ciokaga. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ũrĩ o hau pool-inĩ? ndĩ o hau pool-inĩ nĩ ndanjia kuona mwanake warĩ mũkiri agoka agathaka pool. Rĩmwe arĩa mbeca nĩ andigagĩra. O arĩa? Tondũ nĩkĩrĩagwo mbeca, akandigĩra. Rĩmwe ndakora akĩrĩa irio nani rĩ, nani mũcogothi ngaroma irio ciake. Ndarakwarĩria? Nĩ akũnjarĩria no ti mĩario mĩingĩ, tondũ ndarĩ mũndũ wa hiki. Nĩ mũndũ warĩ mwĩhorereri, ndarĩ maũndũ maingĩ. Ũguo we nĩwe ũgũcogotha? Niĩ nĩ niĩ ngũcogotha. Wega biũ. Na ona ndamũcogotha onake ngarĩ ona wendio wa gũcogothwo, tondũ ndiakĩrĩ mũcogi. Nĩũroneka. Na hĩndĩ ĩyo ũracogotha nĩ ũkinyĩtie 18 years? Aca. Ũrĩ o kairĩtu kanini? Ndĩ o kairĩtu kanini. No rĩu anga nĩ ũndũ wa gũikarania na andũ aya akũrũ kũngĩra, nĩ ndĩrona kinjikare o tao. Ndagĩcogotha mwanake ngakĩona agĩtĩkĩra gũcogotheka.
Na nowe ũracogotha aya angĩ ndũcogothaga? Aca. Nowe ũrarũma irio ciake? Nowe ndĩrarũma irio ciake. Nowe ndĩrathiĩ ngakora akĩnyua cai ngakunda. Tũgĩgĩthiĩ ũguo gathabarĩ rĩu gĩkinya handũ nginya nĩaroka kũngeithia. Ngĩinũka nganyumagaria. Nyumagario rĩrĩ twarĩ tũgĩthiĩ tũkĩaragia. No mũthenya ũmwe nĩtwaurĩirwo. Mũkwaria kana gũthiĩ akirĩte? Tũkwaria. No akĩnjĩraga nĩaiguaga guoya. Tondũ ndĩ mwaria mũno na andũ aingĩ. Rĩu akanjũria nginya mũrata waku nĩ ũrĩkũ? Harĩ andũ acio nyonaga. Ka boyfriend yaku nĩ ũrĩkũ? Harĩ acio nyonaga mũkĩaranĩria nao nginya hau pool-inĩ. Mwĩra gũtirĩ. Rĩu ndaigua ndakĩrĩ o kairĩtu. Ngamwĩra gũtirĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ boyfriend? Aca, hingo ĩyo twĩ nake rĩ, hingo ĩyo ngũmũcogotha ndirĩ boyfriend. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ? Ndiarĩ boyfriend hingo ĩyo ngũmũcogotha. Koguo rĩu ndĩramwĩra ma marĩa marĩ namo thĩinĩ wakwa. Na tũkĩambia kumagaranagia kahora. No nĩ mũthenya ũmwe nĩ kwaurire. O riumagaririo-inĩ? O riumagaririo-inĩ. Ndathiaga stage. Niĩ harĩ stage ĩtagwo stage ya rũgongo. Stage twakinya hau Kangwe stage ya harĩa ngari cia Kamakwa irenda kũrĩa ndaikaraga rĩ, tukĩũa mbura handũ. No mbura yauraga na mwena. Koguo yaturĩire. Mũrĩ o erĩ? Tũrĩ ithuerĩ. Ĩgĩturĩra kwarĩ thaa 4 cia ũtukũ. Mwanake wakwa rĩ, akĩnjĩra wainũka tũkaranĩria rũciũ. No nginya mũciĩ nĩahũrĩire thimũ. Kamakwa rĩu nĩ gũthama ũthamĩte wĩikaraga gwaku hĩndĩ ĩyo? Hingo ndaikaragia Kamakwa. Rĩu ndirĩ kwa mami. Ndakinya handũ ndauma kwa mami. Ndakinya handũ ndauma kwa mami ndauga ndĩkomborere kanyũmba. Na hingo yothe ndirĩ gĩbandĩ. Ndirĩ ID. No kũrĩa ndĩrathiĩ gũkombora nyũmba na ndarĩ o mũnini tie mũndũ waregaga. Rĩu koguo nĩtwaurĩrwo. Nĩainũka mũthenya ũtukũ akinya nyũmba nĩahũrĩire thimũ nĩwanjurithĩria mũno. Ngĩmwĩra ndũkamake. Wekoma tukaranĩria rũciũ. Hĩndĩ ĩno mũraurĩrwo mũraria irĩkũ? O cia wendo. O nĩ mwendanire rĩu? Rĩu nĩtwambirie kwendana. Rĩu nĩamenyire kwendanagwo. Na tondũ nĩakĩarangagia no ndarĩ na no still nĩetigagĩra nĩ mũndũ shy. So rĩtigĩra-inĩ rĩake arĩ 50-50. Na gwĩtigĩra ndaraumũkania. No na kwaga kumũkania gwake no etigagĩra nyanake ici ciũkaga gũthaka pool hatigakorwo he ũmwe. Harĩ ũmwe. Na nahota gũkĩmũgera ngero ndendete maũndũ maingĩ. Na nagĩcokire ngakĩona hatirĩ. Tondũ nĩ wagĩkinyire rĩu nĩ ũranyumagaria. Mũthenya ũngĩ akĩhũrĩra thimũ. Hwainĩ rĩrĩa twamenyete kumagarania. Gatagatĩ ga kuma stage ya kĩanda nginya ya rũgongo rĩ, harĩ gacĩra ga kũrĩa aikaraga. Rĩu tũtiakinyire stage ya rũgongo. Twaikũrũkire gwake. Mwakũnjire ũguo mũkĩ-branch mũgĩthiĩ gwake? O gwake tũgĩthiĩ. We nĩ ũramenya nĩkũ wathiĩ na nĩ ũramenya kĩrĩa gĩgwetereire mbere we? Rĩu ona niĩ anga wendo nĩ ũndururĩirie. Ona korwo no kũrĩ kĩrĩa ngũkora na mbere no sawa tondũ nĩguo nĩndĩmwendete. Mwanake ũyũ nĩ mũhoreri ndarĩ maũndũ maingĩ. Mwanake ũyũ ndahutagia kĩndũ kĩene. So ndonaga ndĩ nake rĩ ndĩ sawa. Onake no wa gũkũ Nyĩrĩ? Kũrerwo gwake rĩ marereirwo Nairobi. Acoka magĩũka marĩ anini akĩrerwo Nyĩrĩ. Koguo kũrererwo gwake nĩ Nyĩrĩ. No gũkũ Nyĩrĩ? No gũkũ Nyĩrĩ. No kĩhumo kĩao nĩ kĩa Mũrang'a. Nĩ mwathiĩ kwao gwake? Ndathiĩ gwake. Twagĩikara mũthenya ũcio twagĩkoma. No tũgĩkoma ta brother na sister. Nĩ mwanake mwega wĩnyitĩte? Wĩnyitĩte atakwenda maũndũ utakwenda maũndũ maingĩ. Na tũgĩkĩrara. Mũthenya ũngĩ agĩũkĩra. Nĩarokaga gũthiĩ wĩra kĩroko. Athiaga akaruta wĩra thoko. Agacoka nyũmba. Acoka hau nĩho ngũgĩtuĩka mwarimũ wa gũgĩbundithania marĩa mũndũ atoĩ. Na ngĩgĩtuĩka mwarimũ kumania na hau. Tondũ mwanake ũyũ ndamenyete maũndũ maya? Ndagũkorwo oĩ maũndũ maya mbere. Nĩwe wamũbundithia? Nĩ ndamũbundithia.
kuma hau no riu mwatuika muikarania riu ni twatwi ugucoka gwaku Kamakwa aca riu ni hakinya handu twatukiana twahikania twatuika riu tuikarania tuguikarania ta mieri 2 ka mweri 1 na nuthu atumia matagaga itura ni watwarwo kwao aca riu riri wa riu twaikara nyumba o mwaikara nyumba ndanathie kuga kwao ndina mundu kwao ni era tondu twaikara haku mathainu haria riri na ni ri ni ka distance ka ta mita 100 so ni era nyina ena mugeni ndakanetwo tene riu angata kiroke gwitwo tene na irio agira kwa nyina so riu agoka na irio nioka ni athie wira ni acoka twagikara na after mweri 1 kitu mweri 1 na nuthu atumia matakiagaga akimona itura hari mutumia wiho waikarire othi broti-ini ria mathaini rwakoragwo aikara na hau mbere no ni amenya mathaini rwari nyumba so anjirie kuga mwanake wa ng'ania ri ndirakihikirie muiritu uria watuire kuria Kenwa ni muiritu ucio akoragwo ari murwaru Kenwa ni kuria andu aria mari positive ma Nyeri tene ri ni kwari handu hetagwo Kenwa Kiawara ni hari plot andu mokite mateithagia ma supportingia andu othe HIV positive kama support muno ru mbere ri ni ndari na boyfriend waikaraga Kenwa my first boyfriend aikaraga Kenwa so no ndathia kumu visit atumia aria ngociria kuri umwe wa Kenya na ngithie ku ageciria ndathie ku wathie Kenwa ngeciria ndathie Kenwa riu niria ariria keria mathaino ndakirio nyumba no araigua ni araigua mutumia wa murio ri mutumia wa murio ka murio onekaga agithie Kenwa ni onekaga agithie Kenwa koguo ri murio ni areherwo ke murimu mathe ndakonjita ndi nyumba riu ingo ni tumenyanire no ndakonjita agweterera murio hwaini ayuka akihe murio rugano ruothe murio rugano ruothe ri murio agiuka kikora ni ndugire ngondo ambetie kwirugira kikora ni ndugire kigeria kumwariria ni kunjariria ndunio mundu anguthukira o rimwe na mbara no ndehere murimu akihura akiaragia utuku akihura ndi ndareire ngihurwo utuku mugima uyuka gukia nguo yothe yari kuu yakindirirwo ikunia yakwa nginya iria ngugurire anga ndakoretwo ngurira nguo ndukugurirwo hindi no wendo wi iguru ti kugurirwo no nguo yothe yari kuu yakwa kindirirwo ikunia na ngero muthenya uyu ngi nyumethi uthie ni uramureheire murimu ndamureheire murimu no nigwa ndarara ngihurwo uguo menye mwiri no muraraku ngikiuma ningicoka gwito Kamakwa ndacoka Kamakwa ngicoka riu indo ciakwa ndagicoketie kwa mami ndacoka kwa mami itu ndacokerera muturira wakwa wenda aca ndiohete ndahingo iyo akairitu kuora kono ndetire gwikinyakia na hau hangi ndingiagire mundu ndungiagire mundu no igua ni ndendete mundu uri tugikara tutaikarire muno ta wiki ta 3 kana 4 no twambia riu niambia kwanjia kuhuragira thimu ambia kuhuragira thimu ngimuria atiriri riu ri urenda atia kijira mami araugire atiriri uthimwe nigetha tumenye kana wina ke ngimura we nurathimirwo hithi ndingithie guthimwo kimura sawa kijana wathimwo ri mami augire ureheka ke karisoti ngimwa kugutiheragwo resort to ndanathie ringi gutiheragwo ke resort ngimwa no ni ngukio ngikuria ngithie handu hetagwo health center Nyeri ngithie ngithimwo ngimoria ni mwandikagira mundu resort keba kijira aca coka kijai no tukwandikire ngirequest ngimera manyandikire tondu ndiona bata nake na mwanake ndiona bata na mwana ndiona bata na mwanake uri ngiandikirwo
ngĩthiĩ ngĩmũnengera ngĩtwarĩra nyina, magĩikara magĩethana na arata ake na mũthuri warĩ ho, magĩũka makĩingĩra mũciĩ rĩu kwĩ mami. No matiagĩũka kũngĩra na kĩndũ. No ũguo theri no ũgĩtĩkĩra kuma ndania ngadagucio nĩ wendo rĩ, na ngakũrererwo taũni na kũrererwo gĩcagi-inĩ rĩ, maũndũ mamwe tũtiakĩũĩ atĩ nĩ mũndũ abatiĩ kũgĩrwo na kĩndũ nĩgetha ũgĩcoka. No ndakĩhenerekeire na ngĩgĩcoka. No ũgĩcoka kwa mwanake? Ngĩcoka kwa mwanake. Agĩtuĩka nyina rĩu nĩ agwĩtĩkĩra? Nyina rĩu nĩ anjĩtĩkĩra. Nauga tu maũcio mathire ndagathikĩrĩria ndeto ingĩ. Na tondũ akũnjĩra ũguo rĩ, tũgacemania nake ngageithio nĩ mũndũ akamwandũkia ĩno mbembe. Ndakĩona mathainĩ rũu thutha wakwa. Ũkĩrũmio mbembe? Ngĩheo mbembe nĩ mũndũ ũngĩ? Onawe warĩ mũgeria nĩ haku ukaheo mbembe nĩ mũndũ? Ngathandũrĩrwo mbembe ngaheo. Ndĩrakĩona mathainĩ rũu thutha. Niĩ ndokire kwĩrwo nĩ mũthuri hwainĩ, nĩ ũheirwo mbembe nĩ ng'ania. Ala, ũrĩthiaga ũkĩheo mbembe nĩ anake na gũkũ bara? Na gũkũ barabara. Na nĩ ũrahikire? Na ndĩrahikire. Nyangandirikake ndakĩriganĩrwo ndĩrahikire. Kiuma hau wĩ mũndũ very outgoing Pauline? Biũ. Nĩ ũkwaria na mũndũ o wothe? Niĩ no ngona mũndũ tũrahĩtania nake rĩ, ena gathĩna. Nake mũthuri guo nĩ opposite? Nake ndaragia na andũ? Hakĩrĩ na ũgwati? Harĩ na ũgwati. Na nĩ wakĩona ũrĩa ũhana? Na nĩ wakĩona ũrĩa ngĩtariĩ na ihinda rĩu ndagĩtariĩ atĩa. Ũguo rĩu nĩ twanjia gũikara hau, nĩ twona kanyũmba nĩ kanyiha, tũgakĩgĩa gĩtanda, twakĩenda kũgĩa kĩrĩa, twakĩenda kũgĩa kĩndũ kĩngĩ nyũmba, tũkĩona tũthamĩre itũra rĩtagwo Ngangarithi. Tũgĩthamĩra kũu. Rĩrĩa twathamĩra Ngangarithi rĩ, ndathomagĩra Ngangarithi Primary School. Koguo itũra rĩrĩ rĩrĩ ona andũ twathomaga nao. Koguo nĩ tũrĩcemania na mũndũ angeithie. Ũrĩa mwathoma nake primary na mũhoyane mbembe. Rĩu ha mbembe nĩ ũngĩwĩ taũni. Rĩu gũkũ nĩ kũmenyana na ũnjũ na ngorio. Pauline, ũtũraga kũ? Wathire kũ? Wĩkaga atĩa? No nĩ mwarũgama na mũndũ ũcio na mwaranĩria. Ĩyo no kĩũria. Nĩ ũrĩũrio hwainĩ? Nĩ ndĩũrio hwainĩ. Tũko kũrĩ mũndũ nyonire mwĩre kana ye ũkorwo nĩ anyonire no rĩ njũrie kĩũria. Rĩu ngangĩambia kũgũra guoya o kahora. Rĩu haha nĩ hagũcoka hagĩe gathĩna kangĩ. Pauline nĩ akuoha nda. Ndambia kũũrio nĩkĩ kĩũru. Na gĩkinya handũ ndimenyaga kana nĩ amenyaga kana nĩ kũrota arotaga. Akĩambia kũrotaga na marĩtwa ma mũhiki. Ngamũkĩria, ndaiguire ũkĩgweta ng'ania. Tokorwo nĩwe Ngai akiugĩte hikie, tokorwo nĩ akũnjiarĩra. Ngagĩkira ngakiuga na sawa. No ndakũnyonia maũndũ na ndakũnuma. Ngĩkira. Na mwana nĩ mũgwetha? Biũ. Ũndũ nginya twataraga nginya thikũ. Ndathiĩte rĩu nginya kũrĩrĩria arĩa mena ciana. Gũthiaga atĩa? Mũndũ ataraga atĩa kana ũngĩenda kũgĩa mũndũ ekaga atĩa? No ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya. Tondũ nĩgetha amenye ndĩ nda rĩ, ndingĩririkana nĩkĩ twahoranĩtie nake. Rĩu hĩndĩ ĩno mwetha mwana ta ihinda rĩigana atĩa? Twethire mwana kĩndũ mwaka na nuthu. Mwaka na nuthu. Rĩu nĩ ndakinya handũ ndoha nda. Nakena mũno. Tondũ we nĩ akenire. Ndoha nda rĩ, nĩ twathire gathabarĩ we na ndiarĩ na thĩna. Na ndarehagĩrwo kĩgwa. Andũ nginya itũra rĩa Ngangarithi nĩ maugaga mwanake ũyũ hetũkaga na kĩgwa haha, ndarehagĩrwo kĩgwa o mũthenya. Karĩ kĩo wendete mũno hĩndĩ ĩyo? Ngwendete kĩgwa. Na ngĩthiĩ ũguo ngĩheo kana ga kairĩtu. Nĩko rĩu ga first born gakwa. Rĩu karũgano ga gũkorwo atĩ
mũndũ nĩ akwambia kũhiana ta gũthiĩ hanini kwegema, nĩakinyire akĩambia gũthaka gakarata. Ndinakora mũndũ ũrathaka gakarata na pool, nĩakinya handũ nĩanjia gũthaka karata na pool. Hĩndĩ ĩrĩa muonanaga pool-inĩ we ndathakaga? Nĩathakaga, no ahikia nĩatiga. Akũhikia nĩatiga? Nĩatiga na pool, rĩu concentrate na wĩra. Nĩakinya rĩu kuona kĩrĩa acokereire mũno nĩ karata. Karata ikara ũtukũ gathaka, mbeca icio ciothe gũthũkũmĩte agoka ndarĩ onakĩ. Nĩathaka ciothe Nĩathaka ciothe na ndĩmũciaire. Ciarĩo? Ndĩmũciaire. Agĩũka ngamũria rĩu tũrarĩa kĩ? Mũthenya nĩmwe ndamũririe ndaiguire rũhĩ cinyumĩte thutha. Mwana arĩ harĩa toro. Nduve Monica yarĩ ya white, yagĩire makanga ma red. Ndethire kũrĩa thakame humire ngĩaga. Ndoire o kana gakwa nginya gatarĩ macũ, karĩ kana garũke gataninĩte mĩeri ĩrĩ. Tondũ ndĩmũciaire nĩhũtire, ũroka thaa thita cia ũtukũ gũtirĩ gĩa kũrĩa. Nauma karata? Nauma karata. Rĩu hau nĩho ndarakarĩire ngĩũka ngĩmũria kĩũria. Nganake ti mũndũ wa kũũrio ciũria. Kana arĩ na marakara make itoĩ kana nĩ gũthaka agĩthakĩte arĩo mbeca rĩ, arĩrunaga na machungu. So rĩu nĩakinya nĩandamũra. Ndaumire ngĩũra ũguo ngiuma nja ngĩthiĩ. Ndathire harĩ mũirĩtu twahikĩte rita rĩmwe nake ngĩthiĩ ngĩikara kũu na mwana. Ngĩmwĩra ndũkauge ndĩ gũkũ. Acokire anga meciria magĩcoka nomo. Akĩambia rĩu kũnjetha. Nĩorũrire tondũ ndangĩecirie ndĩ kwa mũirĩtu ũcio. Orũra ngĩcoka ngĩona aca reke nyume njoke nĩũndũ mwana wakwa ndarĩ na cũ. Umĩte na mwana na raba. Na nĩ gakenge. Ngĩcoka. Ndacoka nĩokire na mũtumia, twaikaraga ploti ya mũtumia mũkũrũ. Agĩũka agĩtwarĩria. Ndeto icio cigĩthira. Kumania na hau agĩtuĩka aikara raini ta mũndũ ndiũĩ njuge nĩ ta kĩ, tondũ acenjirie mũtũrĩre wake hau na hau pool agĩtiga na tũgĩthiĩ wega. No rĩu tũgĩthiĩ ũguo kahora kahora nĩakinyire handũ ngĩigĩrwo wĩra Monica. Mburoti ĩyo twaikaraga rĩ. Warĩ mwende? Tareke twambe tunyitio. Niĩ hakwa. Kadeo nĩakwendete? Ndamuonia wendo rĩ, onake nĩanyendire. Onda koni ndamwethire guo nake nĩakinyire handũ akĩnyenda. Koguo rĩu nĩtwakinya nĩtwendana. Kũndũ nginya Monica ndarugagĩrwo. Mwana ndakarĩre tu. Nĩnjikare hau ndĩe na nyue. Kila kĩndũ nĩagwĩka. Nĩtwakinya handũ. Nĩona rĩu nginya wĩra no anjigĩre. Kana nĩganeneha. Nĩgathiĩ handũ ta mwaka ũmwe ũguo. Nĩndaigĩrwo nduka. Nĩtwaranĩria harĩ nĩtwatuĩka njigĩrwo nduka. Nĩgetha ndige gũtinda nyũmba nĩhagĩa vacant hau. Ngĩigĩrwo nduka. Rĩu nduka ĩno nĩyo ĩkũrehe maũndũ. Ndaigĩrwo nduka rĩ, harĩ mũthuri weho harĩ mũmeru. Mũthuri ũcio ndakoragwo busy, koguo rĩrĩa mũthenya atarĩ busy nĩokaga rĩmwe tukaranĩria nake hau nduka-inĩ. Agoka agaikara hau? Ndĩ nja, ndĩ nduka thĩinĩ haha nja. Tukaranĩria, tukaria maũndũ ma bũrũri, niĩ ngĩrĩ hau ndĩ mũtumia wene. Mũthenya ũmwe akĩninga itherũ. Ũkoragwo hiana. Ngĩmũria rĩu rĩ, na ũrĩ mũthuri wene rĩ, na ndĩ mũtumia wene rĩ, itĩ ũtigane nani. Ngathiĩ na mbere kũnjuha o kahora. Ngĩrĩ na rũu ndirĩ na wĩra wake. Na ngĩikara na ngĩtigana nake. Na kĩhiana takira na ndeto icio. Harĩ classmate yakwa twathomaga nake. Wetagwo Julius. Twaiguanĩte nake mũno twĩ primary. Akoragwo children's home. Niĩ ndĩmũninĩrĩte children's home mũno. So na weekend yothe ndarĩkagia mawĩra makwa ngathiĩ children's home. No aya tondũ nĩmagĩthire secondary nĩwona kĩrĩa kĩamba gwĩka atĩ. Koguo rĩrĩa arĩkirie gĩthomo gĩake na kũrĩa agĩcera Nyĩrĩ. Akĩũrĩrĩria kũrĩa ngoragwo. Akĩrwo ngoragwo Nyĩrĩ, Ngangarithi na ngoragwo na nduka. Mwanake rĩtia kĩoe magũrũ angore harĩa
tukiambia kwaraniria muthuri uyu ri uyu kwenda ukuhaga na wauho ni wiraga muthuri waku iko ndiona ari necessary out ndangimwira tondu ona no kawaida tondu kijuire ki andu na timwetio andu athaka tucogothagwo muno so ndumikagira atiriri ni kindu tinde hau ni ucogothwo na weherere koguo riu niguo ni ndietindanagira nake no riria gwatuika niona mwanake uyu ni oka kungeithia na twaikara muno hau na twaraniria nierire muthuri wakwa naigua uru hari mwanake ukaga haha ukite hau na mwanake ucio ri ndinona ari straight muthuri uyu ni akoragwo na insecurity nene muno na mutumia uyu wake o haria kiambiriria ayuka akinjuri hwaini ayuka akinjuria riu ri hari ndigua hauma mwanake haha na mwanake ucio ati mwaririe muno mugithekaga na wamuhe cai ngimwira etagwo Julius na twathomaga nake na arereirwo children's home ni orphan koguo ri o twaiguanite muno turi anini ukite kungeithia kijani sawa na ndeto icio kirikia muthuri uria ngakimukora ningi riu akiwamuongerera ni wala muongerera muthenya ungi muthuri akinjira atiriri no nyende kuona mwanake ucio ndikumenya ati amubangiire oke amutemange ati no Ngai nake no ngira Julius no ugeithia muthuri wakwa no kucia ni ura ndari innocent ri Ngai akirugamia maundu mariko agiuka agitugeithia tukimwelcome wega mgwitu tukimuhe cai na makiaria muno na muthuri wakwa na makiumagarania muthuri acokaga kunjira nduhitanitie ringi akanjira no na muthenya ucio ndakurire no njende kuona Julius ucio ndamunoreire nginya banga enda kumutemanga no nake tondu gutikire kiria njuga ni Ngai tondu ni mugitiri wa maundu maingi tondu gutikire kiria twari umwe na mwanake uyu ri koguo Ngai nikio akire atia agarurire hakiri cia muthuri wakwa akikatia akiako gwika kiko kiria ndagwika tondu athire na agicoka wira onde nduka-ini o ino ri no nduka ngakire na maundu maingi tondu ni ndiko kwagia nduthi ndai na friends amwe riu atene ni mokaga rimwe tukaraniria nao ndioika ni mamuheire mucene tianga ni ndrobo riu ni andu aya nduthi riu kahua-ini arehe thina buruga hiena ta kuhura ni ndaumire ona mwana wakwa kari kanini hingo io gatiakinyitie miaka 3 ngiuma gicoka gwituka makwa coka kuri mami na ngithii guikaraga ku riu ndakungira na ndagutindanira no mwana ni agukinyira tondu ndahithaga mwana niendete mwana wake muno riu ni atikinyagira mwana wake ngithii ngiambia gutuika huka ngiona riu muturire ni urituhire ndacoka kwi mami ndari nderera mwana na ndenda mwana wakwa akure wega ni hakinyire handu Monica hari na ruo rwari runene ati nie ni ndauma ndathie huka o muthenya na my sister ri na mami ri ni makoragwo maiki muno koguo ni ndauma ndathie wira no ndikumenya hari communication ya mami na muthuri wakwa na my sister koguo niria nguma uguo ri muthuri wakwa agire mwana hingo ndio uhuka-ini wakwa ri kumbe mwana ni agirirwo nathie nake mami ni aneanire mwana tukangiuria mami ni mwana mwaneana munjagite uguo okay sawa ndiaririe no ndathire means ya gucoka mucii wakwa riu ucoke kuria ni undu wa mwana ni undu wa mwana
rĩu mwana nĩ athiĩ anengerwo mathainũ na sister-inũ andũ acio marĩ o wĩra na nĩ ndendete kana gaka mũno. Hau nĩho nyonaga tarĩho ndambirie kũgĩra stress. Ndacoka rĩu we nĩwe wecokia? Haha rĩu nĩ ndecokia. Na haha ndacoka rĩ, thikũ iria ndacoka rĩ, nduka nĩ yathũkĩire. Ndageririe kũrehe mwarĩ wa nyina endie nduka ikĩrema, akageria kũroka kĩroko hwainĩ agoka akamĩhingũra ikĩrema. Agĩkinya handũ akĩoya indo, ona nderagwo nĩ andũ neighbors, indo iria nyingĩ, mĩtu na ndũ yaikirio mborera, tondũ nĩ cigĩthũkĩire kũu, gũtirĩ mũndũ wa kwendia. Ngĩcokia, rĩrĩa ndecokia ngĩciria no njokie wĩra, rĩu ndarenda nginya kũni support. Akĩnjĩra ĩhĩ ona nduka ĩno ndingĩmĩcokia, mamu wanyu magĩraga indo haha, cia kwao, ngĩturwo indo iria gacitoko karĩa ndacoketie kanini rĩ, na ningĩ kanina, tondũ ngĩcokia hakiri na thutha nĩgetha nyume gwake rĩ, mami nĩ ahete mbeca cia kuongerera stock. No nderwo nĩwe ũgĩraga ngĩrĩkania na wĩra. Hau nĩho twathamire ningĩ tũkĩwacoka Kĩawara. Kĩawara rĩu nĩkuo ngũka, tũgĩcoka rĩu wega mũtũrĩre ũtarĩ na stress mũno, no still no araigua atarĩ insecurity ĩrĩ igũrũ. Tũrona rĩu nĩ nyambirie rĩu kwaragia na andũ, rĩu ndiramwĩtigĩra ũguo ta mbere ĩyo. Ngĩkinya handũ rĩu ngĩoha nda ya mwana wa kerĩ. Ndoha nda ya mwana wa kerĩ rĩ, rĩu hau naho hakĩgĩa maũndũ, tondũ nĩ ndoka nĩ ndagĩa nda, ndonaga rĩmwe takiraga ũguo, agĩciria ti yake, tondũ warora maũndũ marĩa areka rĩ, ta rĩu Monica hau ikarĩte rĩ, ngoka ngĩthiĩ kũhĩtũka ũguo mwana ikarĩte hau rĩ, nĩ ananĩtie mwana wakwa biũ. Kĩhĩtũka ũguo mwana wakwa akaugĩrĩria, itoĩ kana nĩ kũmwĩra kana atĩ, mwana wakwa akaugĩrĩria, papa mama amenikanyanga. Ithe magoka na bunjo akanjĩra kingĩkwĩra gũkwananga thura ĩno. Ngo ndĩnda, ngahoya nginya mbeca cia saruni, ngerwo nĩ mbeca ingĩruta gũkũ no cia Wanjikũ. Nduka-inĩ tukaugagwo no cia Wanjikũ. We ndirona ũndũ ningĩ gwĩkĩra, ngo ndĩnda. Hwainĩ mwana ũcio ndingĩamwĩkithirie homework. Niĩ Monica mwana angĩokire ndĩnda rĩu ndĩ hau ũguo, mwana amũgoyaga cukuru agoka akamũndehera, nĩ arĩ na nduthi, akamũndehera akamũiga hau, kũrehwo na chipo na yogati na kĩ, agaikara thĩ akarĩa, na ndikatice ndĩmwĩkithie homework. Arĩkithio nũ? Niĩ arĩoka. No ndatica kũmwĩkithia rĩ, atĩ nĩ ngũmwĩka atĩ nĩ ngũmũkũma, ti ndimwendete tondũ atuĩtwo nyina. Rĩu nĩ kwagĩaga karuga kangĩ ga kuonania mwana ũyũ nĩ wa gũkũ, mwana ũyũ nĩ wa gũkũ, ũyũ nĩ wa kũrĩa. No rĩu ndigĩte na nĩambia kũnyonia ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa gũkũ. Mwana wakwa aheagwo ngumu, endete ngumu karĩ kanini, no aheagwo ta kanyoni. Ithe aingĩre hwainĩ atanuke ngumu ũguo, amũhe ta kanyoni ũguo. Nĩ mwana wa cukuru. Niĩ ndani tondũ maũndũ maya ndakĩambĩtie kũgerera, rĩu ndarĩkanĩtie nĩ meke ũrĩa makwenda na mwana wake. Endete mwana ũcio. No igwe niĩ ndĩrathiĩ kũhĩtũka ũguo, mwana akauga mwana akaugĩrĩria. Tũgĩthiĩ rĩu karũgendo nĩ kambia kũritũha ndĩ nyũmba, rĩu nĩ ndagĩa mwana. Ndoka ndagĩa nda kĩheo irio ha irio niĩ ndingĩmũcambia. Irio arehaga kĩndũ ingiuga no ciringi yake. Ciringi ndũngĩmĩona? Niĩ cumbĩ kana iria ndamenyire ndauma mũciĩ ũcio, tondũ nĩ akũgũra ciothe. Gũtirĩ ona gĩbiriti, gũtirĩ kĩndũ gĩtagũragwo nyũmba ĩyo. Na ngũrĩa wega mũno, na ũngĩakorire ndĩna mathĩna ũngĩaringirwo nĩkĩo arauga. Nĩ ũrĩa ndatenderete, ndarĩ mũthaka biũ. No angĩatishire angore nja na atumia arĩa angĩ, ndirĩarĩrio. Ti kana nĩ ngũtarwo, kana atĩ ndiaragĩrio. Nĩguo rĩu ndaumire harĩa nginya classmates, na rĩu nĩ nginya andũ a mburoti. Nĩ njikare nyũmba ndingĩire guo.
tũgĩthiĩ ũguo ndagĩa mwana wa kairĩtu, ngĩheo kairĩtu. Ndaheo mwana wa kairĩtu nĩwe ngũtua mami. Kũhiũhĩrio ndahiũhĩirio wega, ndingĩaria. Mwana akinyia mĩeri 5 6 akĩambia kũrwara. Ambia kũrwara ngĩmũtwara General. Ngĩkoma kũu General, ngiuma kũu. Mwana ndaramenyeka nĩkĩ. Rĩu ũyũ wa kerĩ. Tũkona wa mbere nĩtwathiĩte kanja ga kũrwara, gũtarĩ sababu. Gĩcoka akĩhona. Rĩu ũyũ wa kerĩ nĩtwambia fever, kũhiũha gũtarĩ ũndũ. Nĩtwakinya handũ twerwo tũgĩkoma mathari, gũtuĩka ngoro nĩ nene kũrĩ mwana, size ya mwana. Mwana arĩ wa mĩeri 11 na arĩ na kiro 6, na agacokia agakinya handũ kiro 5. Ndagĩtarĩ wa ciana wakoragwo agĩũka raundi etagwo Mĩthamo, Dr. Mĩthamo. Agĩũka agĩtwĩra mwana ena ngoro nene. So ndio maana gatingĩkũra, gatingĩrĩra. Mwana ũcio arĩ mwerũ ahianaga yellow. Monica niĩ ndirikana ndarĩhaga insurance ya NHIF ndehithĩte. Tondũ ndathire kuga tũrĩhe NHIF, akiuga kũu nĩ gwĩthetha. Na agĩthiĩ akĩra nyina, tondũ na nyina akĩnjĩra nyamũ gwakwa ndĩkarĩhwo, tondũ nĩ gwĩthetha. Rĩu niĩ ndakĩmĩrĩhaga na hitho. Ndamĩrĩha na hitho nĩtwakinya tũgĩkinya handũ tũgĩkoma mathari. Kĩndĩhĩra 16,000 angana cigana. Mbeca icio ciaudirwo cash nĩ 2,200. Koguo nĩ korwo ndiarĩhire ningĩambĩte gũikara thibitarĩ. Nĩ akenire, akiuga nĩ sawa. Kumania na hingo akĩambia kũndeithia kũmĩrĩhaga. Kũrĩhaga NHIF. No rĩu tũkiuma kũrĩa mathari-rĩ, twerirwo mwana ũcio atwarwo Kenyatta. Ngoro nĩ nene. Tũkĩheo ribaro. Ndoka ndaikara mũciĩ. Ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩona nginya aciari mena interest ya mwana ũcio nĩ mũrwaru. Kamũira tũthiĩte Kenyatta nĩndirikanaga nĩkahuthũkirio, nĩkanyitũkirio rĩngĩ kũrwara, tũgĩthiĩ PGH. Tũkĩadmitwo rĩngĩ. Twarĩ karumu gaka ka mbere ka ciana iria ciĩna thĩna mũno. Nĩndirikana mathaa-inĩ rĩu nĩokire ũguo akĩrora mwana. Akiuga Ngai, aumire ihenya itheri, ndiamuonire rĩngĩ. Koguo ona kanja nĩgaka gagũthiĩ nginya Kenyatta ndĩrathiĩ nyika. Ndauma hau, my aunt warĩ Nairobi, sister ya my mom, nĩwe watũhostire gwake nĩgetha tũroke Kenyatta. Kana gagĩtuĩka kanyue ndawa. Athoma resort iria twaumĩte nacio mathari. Ndawa igana Pilton ũtinie maita 4. Nĩyo kana gakwa kanyuire for 2 weeks. Gatirongerera kiro, gatirarĩra, gatireka atĩa. Ngĩcaba nako. Na ndawa iria ningĩ ndandĩkĩirwo ndirikana ndagũrĩirwo nĩ mũtumia wa landlord wakwa wĩtagwo nyina Macharia. Ũcio nĩwe wangũrĩire ndawa. Ngĩũka rĩu ndĩna stress biũ. Gũtirĩ atĩa kana atĩa. Ndaikara nyũmba wiki 2 ciathira, ngĩũka ngĩthiĩ rĩu Kenyatta. Na my aunt ũyũ nowe ũgũtũhostio rĩngĩ, agĩtũtwara Kenyatta. Nĩndirikana etagwo Dr. Kĩhara. Agĩkĩra mwana tũkĩrĩa tũingĩ, tũu mekaga makaroraga natuo. Agĩthiũrũrũkia gĩtĩ agĩthekaga. Akĩnjĩra nĩ Ngai nĩ mũnene. Nĩ mwana waku ngoro yake tũtigĩte kuga nĩ 100. No, 99% ngoro ya mwana waku ĩ sawa. Niĩ ndaumire, ona ndarũgire kũu ngĩkena nĩ gĩkeno. Nĩndirikanaga mbeca iria ndanengeretwo nginya nĩ my aunt ũcio, atĩ nĩcio ngwĩka atĩ ngũgũra ndawa kana kĩ. Nyũmba ĩno rĩu ĩrĩa ndĩrakoretwo ngĩrutĩra wĩra-rĩ, kanyũmba ĩrĩa ndĩnayo Blue Valley rĩ, nyũmba ĩyo nĩnderĩte landlord ũcio ĩgĩoka gathamwo kanjĩra. So ndathire Nairobi, ngĩthiĩ uma gũtirĩ ndawa mwana wakwa supposed gwĩka atĩa kũheo. Koguo mwana nĩoke arĩe. Na no ndĩramũongithia. Nĩoke arĩe ngĩmũongithagia. Na ndũkambe gũthiĩ thibitarĩ-inĩ.
urie we urie biũ na mwana arie tondu guti thina uriku kana uriku mwana ucio onekire kumania na hau no feveralis uguo monitor ndagurire blow dry Nairobi agiuka nayo ukagikana kana kau mucii ngikaheaga hari cucu itu iriga gupass tumutaga cucu wa pembe tatu hena gacukuru hena hake ndetagwo Nyakinyua primary athomithagia Nyakinyua nursery area ya county aruta wira gwa county cucu itu andehagira gacuba karia kanini ga chocolate andehagira kiria iria ria mburi o muthenya koguo iria ria mburi hau ndamenyire ni riri hinya wakana kwa kakembia kuneneha nigakura na gagituika riu nigatuika stable tuti clinic ndandikirwo gutiriki no gukahe bread carrot ngahihinya uguo nginya giciko-ini ko bread ro hingo wa ndia ki bread ni ndu ndakiritaga uguo ngahihinya uguo kamuhe na giciko kana kau ni kituge kaumire haraihu nigakura na gadu na riu ndambia kwihe hinya ngoka nako haha ngathondekera ndoka na blow dry na ite igiri ndana nyumba ukurekwo urute wira mutumia ucio na muthuri ucio no njugire Ngai amarathime banje ingira urute wira we wona mbeca ni gwikate ni gukureka we riu ni akundeka ni atiga riu roho ria akureka ndute wira no ngayo 50-50 na hindi no ragerera thabari ino na mwana ari we are behave atia ni ara gusupport we ni supportaga financially no gukinya ati ni guthie na gututwara thibitari ri iyo ngandari kiria yake no ithu no mbeca niwe wethaga na maundu mothe ni akurugamirira no riu kiria itekaga ona ingiathire nyandikirwo ndawa ndinginengerwo mbeca ngagure ni we okiagure ni we ndimunengere rithiti uguo kiagure uguo ni ha mbeca kuhutia gwake ri anga ni kwari na gathina koguo kajane kau ka mwana ndingiga handu atani supportire na ni ageririe haria hota that time no kawiru karia kario ari onako riu ndacoka riu ndambia guka wira-ini ni ndoka ndaiga ka blow dry kamwe na kasinki na kurugamia kiria ndarugamirie hau ka beauty shop twani na mieri ta iri ri mwana u ni ahona mwana u ni oka wega na utinginya clinic ndirathie mwana u ni ahesawa ni hakinyire handu akiona ta ndirathukuma mbeca nyingi muno akembia kunjira riu ri ni wori rihagira ng'ania cukuru na wona ndini ta mieri iri kana itatu ana ndoe mbeca cikana ni gukomba ndakombire kana ni kundarutire cia wira turugutie support ya hiria kuhingura wira ni mbeca iria ndagi supportetwo nicio ni akina auntie na uncles ciakwa koguo ni ndoka ndahingura wira twani na mieri ta iri pressure iri ho ni nyambie gwika maundu ma nyumba indikire wira hingo ni ndageria at least nyone kana ka beauty shop kaka ri no hote gwa stock njuiri no hote gwa stock maguta riu hau niho hagire differences akiambia riu ningi ni agia wiru ati ndirainukio no tondu mwe twacererwo haha ri ndioya nduthi njikuruke na ningi nyo muthio ni ndikoraga ndingioya nduthi ati tondu ndamikora hau ina mutuhari njoyaga mundu uria ndiramenya koguo ndaroraga ndina mwana mugongo ndina ungihana ko ni kanini koguo ndirihota guikuruka maguru na nigutukire koguo onaga ni ndirombo ni andu anduthi uguo hage gathina kangi agoka agakira no ati mwana ona akira ri mwana ndangirira ati nigetha uruge aguka agakwira ikara the hau na mwana we ungithia mwana he mwana ya kuria akuruga mae kahiuheria kanyitira mwana akanjira thie bafu tutikara kiria kadabo no rio mukirire amko wendo kaoge ungithia mwana na gokira akauma
na rĩu guoya rĩu ndagĩire naguo nĩguo arakira atua kũnjĩra nĩ akũthũkia thura. Mũndũ ũyũ niĩ ndĩrahe mbeca, nĩ ndirikanaga etagwo Dorcas, ndamũhoya nginya padi, nginya mbeca cia padi itarĩkĩona no ũkũhe. Nĩ ndirikana ndamũhũrĩire nginya mami, na ndamenya ndahũrĩire nginya mbeca ndamũhoyaga ciake, nĩtie mami witũ nĩ wa kũhaca, mam he ndĩrenda ciringi 50, akandũmanĩra. Niĩ ndokagĩra kĩroko, rĩu nĩ nyambirie kũgĩa stress. Mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire gũtirĩ ũndũ angĩnjĩkĩra, na rĩmwe ndathiĩ harĩa saruni ndĩ mũgeni, wĩra wa saruni nĩ talent, to niĩ ndiarutirwo nĩ mũndũ. Nĩ thire nĩ hingũrire mĩrango ĩrĩa gũtirĩ kĩndũ nguona, nĩ ndainũka no arona ta ndĩranyita mbia, nginya nĩ harire nĩ njagire mbeca, nginya cumbĩ ndingĩrwo nyita mbeca icio, ndigĩrwo ũguo ũkagũre ngagũre, nĩgetha mũndũ onaga nginya gatatĩ, nĩona gatatĩ nĩ gathondekagwo ka hau ũguo, ngamwĩra ndũkĩheage mbeca ngĩrute gatatĩ nyonage cia gwĩka ũndũ, akaingĩra tũkaruguta, oragia cikaneanwo rĩ acio acio. Rĩu koguo gũtirĩ kĩndũ ndĩrahota gwĩcĩbĩra. Nĩona kũrĩ hingo ndahingũrire drawer, kũrĩ hingo heagwo wĩra, ndahingũrire drawer ngĩkora mbia ciarenga hakuhĩ 50. Nĩndecirĩtie nginya gũthiĩ nacio, coka ngĩrigwo ndĩrathiĩ kũ, na ici nĩ ciana, ngĩtigana nacio. No mbara ya heho nĩ yakinyire. Ĩhĩ ũguo wĩciragia wĩikaraga rĩ, nĩ ng'ania ũrĩa mwaragia nake nĩ anyendaga. Rĩu ndambia rĩu gwĩkĩrwo mbara ya heho nĩ ta gũthirĩkania rĩu, to nĩwona ta ndĩrandwo nĩ andũ aya nduthi, kana ta ndĩrombwo nĩ andũ aya nduthi rĩ, akira akanja nĩ mũtumia wa ng'ania, makaroire nginya namba yakwa ati ndakĩhũrĩra. Rĩu ngakĩrigwo niĩ ndiũmbĩtwo, ndirĩ na rĩciria ta rĩu, no nĩigua rĩu nĩyoka yambia kũnjĩra ng'ania, mũtumia wa ng'ania kana mũirĩtu ng'ania nĩ anyendaga. Ndambirie Monica, ndambirie kũgĩa stress, na mathainũ nake nĩwe ũyũ rĩu matirĩ mwana wakwa, nginya gũka gũcera, na nĩ marĩ oki mũno gwakwa gũcera, magĩtiga gũka gũceraga. Koguo nĩ ndahiana rĩu ta ndatiganĩrio. Monica ndakomaga harĩ mwaka nĩ ndakomaga maita 4 kana 3 thibitarĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no kĩongo. To rĩu ngirire ndamba ndakanio kwaranĩria na andũ na mburoti, koguo ti kĩndũ gĩothe kĩrangia kana kĩndũ gĩothe ingĩciria kwĩitũrũra harĩ mũndũ rĩ, ndingĩhota, to ndĩrathiĩ kuma nduthi ĩkaruruma, ona andũ nginya nĩ mwamenyaga nduthi makora rĩu nĩ ningũra njoke nyũmba, rĩu magũtigwo maikarĩte o hau nĩgetha ndigagĩkorererwo nja. Hau nĩho ndahiani ndagĩaga stress, na stress gaka rĩu nĩkanjia kũngia, nĩkanjia gũtonya rĩu thĩinĩ wakwa. Kĩroko nginya ngĩũkĩra kũhũra nguo nĩgetha thiĩ wĩra rĩ, ndahũraga nguo itakuona mbere, na no must ũrĩcihũra, ũrĩkagĩra sport ya white na jeans ya blue, na icio ũgũtheria ũtheri ciene mwana wene. Rĩu nĩ ũhũre na ũthiĩ wĩra, na gĩkinya hwainĩ nĩ ũkirĩirwo, ndũrĩmenya nĩ hohĩtirie, ndũrĩmenya kana nĩ ũkuoerwo niĩ gwakinyaga mathaa ma toro, ndona nĩ acũnga mbere yakwa, ngoya tũhiũ tuothe ngathiĩ kũhitha. Nĩkĩo kĩndũ ndakiragwo ngeciria rĩu ngauga nĩ akũthũkia thura rĩ, ndagũkĩra ũtukũ rĩrĩa ndĩ toro, oe kahiũ karĩa angerengero, akinya handũ nginya agĩtũma mene andũ a athuri a Mũrang'a, no ngĩcoka ngona aca ti athuri a Mũrang'a, nĩye, tondũ nĩwona nĩ anyima freedom. Nĩ acoka akinya handũ agĩa na nĩ ahiana nginya kũgayania ciana harĩ Wambui na Nyambura, Nyambura itue ti Nyambura, harĩ Wanjikũ na Wambui, rĩu nĩo me haha ndĩ nao. Nĩ atuĩka ũrĩa nĩ nyina, ũyũ nĩ maitũ, ũyũ nĩ maitũ.
Nuko nyina ni worere hagirwo. Haya. Wambui ndakureherwo kindu. Wambui ni mami. Nuko guo ri ni ebange. Monica ndakirire uguo ngiuria gutura ndi ngombo nginya ri. Gutura nyuaga ndawa cia mutwe nginya ri. Turangomaga nginya thibitari nginya ri. Riu mundu ni oka ni akira nyumba ni agukirira ni auma ni athie. Areciria riciria riakwa ri ndeciragia auma eciria agunjikate kana agwikate. Ndoka riu ni akinya hwaini ni igathimu hau. Ndikana akoragwo akimera gwakinya ndagika ingi uhurire. Kajia yo ni mutumia wa ng'ani urahurira na ni aranyenda. Riu ndambire kugia na stress. Ndimunyitite kana ni ombanire kana gwika atia. No riu kaundu gaka arahura mbara ya heho ri ni karandura. Tondu ndiwe kana nigua rigicokeke. Kana ni gutia guguthie. No ni yoka hwaini akanjira mutumia wa ng'ani ri ni aranyenda. Ndimona kairitu kana ni katinda hau gakihitukira hau ni kanyendaga. Nuona uria gako karikega. Ndahina ndaigua ta ndirathirikio. Na no igua ngacoka haria ni ndamwendire. Ngona ta ndahitirie. Kaitari rubaru rwake. Hau niho ni ndakinyire muthenya umwe ngiroka wira. Na itakinyite gwiciria guo ri. Andu aya nduthi maranyinukia o hwaini ri. Noko ni eri ri. Akinyite handu akaikuruka mbere. Akehitha handu mahutini. Akona woka ukuigirwo ku. Na tukwaraniria atia. Ni ndonire riu kaundu kau ni karituma ngerwo kana ni ericiria njike uru. To ningi riu twakinya guo ni tukuria story. Ni tukwaraniria. Muturire hiena. No mundu ni mundu ndwagaga kwaraniria na andu. Ndokirire ngiona haha ri. Handu ndika uru ri. To ndari wa marakara ri. Ndakinyumagare. Na ndenda gigucokie thutha o hani. Kuri hingo ndakinyire ni marakara. Ni ndimenyaga ni kianjikite nganyua ndawa. Ni ngeretie suicide 3. Riu koguo riri ndageria ria keri ri. Riri akungia riu ngona riu ni arathirikia ni aranyonia we utiri undu ri. Ni ndiracogothwo na kuu. Ni ndirekwo ni kurathie. Ng'ania ni aranyenda. Kiona ni kwenda muturire ni wake. Ngiciria kwihuraga gicoka ngiona aca. Ikinyumagare. Ni ndokerire kiroko. Ngihura nguo. Ngiruga. Ngitiga nguo cie muciri-ini. Hwaini-ini gugikinya ngithie ngicianura na ngicokia. Ngiciga nyumba. O uria ndakuite mwana wakwa. Ciana ciakwa. Ni ndiacokire nyumba ya mwanake. Waumire uguo? Ni ndaumire uguo. Gutiri kindu wakuire onake? Gutiri kindu ndakuire. Na kwari na tukuo tunini haria ndakoragwo wira-ini. Tu no tu ndekaga ati. Ndacenjanagia ciana ciakwa. Wathie ku riu? Uguthi guikara ku? Saluni ino ndaiga ri yari nene. Nyumba ikoragwo ri nene. So ndoka ndamigania maita maigana? Meri. Ndekira chipboard. Ndaikara hau na twana twakwa. Ndagura kagasi. Na kamatri. Na kumurikiti. Na tuthufuria. Ndoka ndaikara hau na twana twakwa. Ndi hau ngaigua muthenya wa mbere ri ngaigua oka koria soja hau. Umewaona? Niliwaona tu akifunga. Agaikuruka. No ni hari after thiku 2-3 ni hari mutumia watumirwo. Ngimwira nitukaraniria. Nginya behorere. Ndiatumanirwo ringi. Mathe ndokire kunjetha. Mathe-ini no ndokire kunjetha kana u. Na riu ngi-adapt guikara hau na ciana ciakwa. No ndaikara thiku cigana na ngiona ta ndirahitia. Ngicoka gwake. Ngicoka gwake. Ndacoka gwake ndaririe, athire kiruga, ndanjariirie, ndandumukire. Niguo nda ndacokia? Ndandumukire.
Ngĩthiĩ gwakinya nĩ gũkoma ngĩthiĩ twĩkoma na ciana ikoma gĩtĩ-inĩ. Ũguo kĩroko gĩkĩ kĩngĩ nyumĩte rĩ, cagũra tũkuo tũrĩ tũtatũ twa ciana, ũguo nyumĩte ndiacokire mũciĩ ũcio rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu nĩ ndoka nĩ ndambia rĩu kwĩikaria. Nĩ okaga rĩu kuonaga ciana hau nja, no tondũ araka kuona ciana rĩ, okaga kuona Wanjikũ wake. Ti Wambũi. Okaga akoya Wanjikũ, karora ekagĩra kĩratũ kĩigana atĩa, athiĩ agoka na kĩratũ akarehe Kĩmwe. Agathiĩ na gakuo gathaka akagũra akarehe. Bado nditandaerewete nĩkĩ areka rĩ, ndiatindanagĩra mũno, ndonaga rĩu tondũ gaka kangĩ nĩ kanini rĩ, nĩkĩo areka atĩa, tondũ ũyũ nĩ mũnene. Agĩthiĩ oro ũguo rĩu gaka rĩu nĩ kambia kũneneha. Agoka akoya Wanjikũ agathiĩ harĩ nduka ĩkoragwo hau kĩanda, agoka akagũra yogati kamwe na kajuici na tũkeki akanengera Wanjikũ. Mũthenya ũmwe ngĩringithania indo cio barabara, ngĩthiĩ ngĩcioya ngĩciringithania barabara, ngĩmwĩra okorwo ndũrĩ ũkaga na indo igĩrĩ rĩ, ndũkanakuhĩrĩrie ciana ici ciakwa. Tondũ ũyũ nĩ agĩa ũmenyo na nĩ karaigua ũru. Koguo nĩ kuonania wagũra ũyũ woka wamũgũrĩra yogati rĩ, na niĩ njethe mbeca ngũrĩre ũyũ ĩrĩrĩa itarĩ. Ngĩona haha rĩ, ciana ici nĩcikũgĩa na difference, na nĩ nĩ cia nyina ũmwe nĩ cia ithe ũmwe, hatirĩ bata. Yani mwana wake areka ũguo. Koguo okorwo ndũgwĩka, okorwo ndũkũmagũrĩra rĩ, wĩikare. Nĩ oire ũndũ ũcio na marakara, na ikinya handũ nginya agĩtiga gũkaga kũmarora. Ndirikanaga harĩ show Kabirũ-inĩ, ĩyo nĩyo okire rĩa mũico akĩmoya. Ekũmoya rĩ? Akĩmatwara. Amatwara akicoka akĩmacokia. Ĩyo nĩyo yarĩ ya mũico. Ndaumire okĩte kũmarora kana kũmoya. No rĩu gĩkĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ, ga gũkorwo nĩamoya rĩa mũico rĩ, ndakoretwo ndaigua fununu. He mũtumia mũritũ maroneka akĩmũtwara clinic. Nĩguo ndiaikarĩte mũno kuma nyume gwake. So ngĩmenya haha rĩ, ũcio nũ? Ũcio anga mũtumia wake. Niĩ hakwa anga nĩ marĩa ndahingĩka nĩ ndahutirie ciringi yakwa, ngĩmenya gĩtũngũrũ ũrĩa kiumaga, na ngĩmenya nyanya ũrĩa ĩrauma na cumbĩ. Rĩu koguo nĩ ndahiana ta mũndũ ũtũire ahingĩirwo handũ agĩa freedom, so ndiatindanĩire. Ngiuga maica nĩ mao, ũrĩa makwenda. No rĩu ciana nĩambia kũhiana, ndarekaga mbere, nĩathiĩ atithĩtie kahora kahora. Mũthenya ũmwe ndakirĩte ũguo, mwana akĩhũrĩra ithe, baba anataka, ndandĩkĩirwo message ihana irũa nĩ mũhiki. Menye nĩagĩire mũtumia na ciana, atumia nĩo makuaga mahu na magaciara na makarera ciana, ciana ti cia arũme. Koguo rĩ, weterere nawe wakwa rĩ, aciarwo ĩ, wakwa ena ithe, waĩ ndũrĩ na wĩra, we thiaga na mbere na wĩra waku. Nyandĩkĩire ka message kandurire. Ndarenda mwana ateithio. Ndarenda ciana citeithio. Kaĩ cirĩ ciaũ? Nĩ cia mũrũme, no ndarenda citeithio. Nĩakinya anjĩrire ciana, andĩkire akiuga ciana nĩ cia atumia, we arũme nĩ gũciarithia maciarithagia. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩarĩtigwo na icio ciake. Na noguo ndeyũrire angĩtigwo na icio ciake rĩ, kũngĩthiĩ atĩa. Ngĩmwĩra nĩ sawa na ngĩmwĩra nĩ thengiũ. Niĩ by the way ndirĩ mũndũ wa kũmbicana, na nĩ hinya mimi nĩ ũkoretwo ũkĩmbicana na mũndũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na ngĩkira, agĩkinya nĩ maikarania. Ngĩigua nginya nĩ maikarania, kũrĩ kanjũ icio nĩ mataikaranagia, no nĩ makinyire handũ magĩikarania. Rĩu niĩ nĩ kũigua tondũ ndiakinyagĩra, nĩ maikarania.
Nĩrĩ maikarania rĩ nĩagĩraga Wanjikũ weekend. Wanjikũ tu. Wanjikũ no arĩ mũnene. So nĩakinya handũ nĩathiĩ weekend. Maikinya handũ mathiaga na ũyũ ũngĩ. No thamiri ciakwa cikĩgĩa ciambia kũrega. Mũthenya ũmwe kairĩtu kao akĩnjĩra aunty tiũcoka kũreke ciana cithiĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Ng'ania rĩ araugire nĩarĩcihe kĩ? Thumu. Ngĩra Ngai thamiri ĩno yakwa ũranjĩra ũranyonithagia mbere ndige kũreki ciana ici cithiĩ kumbe nĩ hararĩ kaũndũ. Ningĩra ciana ciakwa rĩu rĩ hamtakuwa mkienda na baba, na kama mtakuwa mkienda na baba nĩ mũkauma kanitha agathiĩ akamũgũrĩra kĩrĩa aramũgũrĩra tondũ macemanagia kanitha-inĩ mũno. Mũgeka atĩa? Mũkoinũka gũtirĩ gũthiaga kũrara kwao. Mathiaga weekend yothe. Makomaga Friday, Saturday na Sunday. Magoka Sunday afternoon. Harĩ nginya rĩu cia sister in law. Harĩ kahũni ga sister in law mathiaga othe. Mathainĩ nowe mũnjĩti akĩnjĩra ciana ici citigacoke gũthiĩ kwa ng'ania. Na ngĩmwĩra nĩndĩramenya sababu. Akĩnjĩra noyo ngwendaga gũkwĩra. Araugire ciana ici nweke atĩa? Rĩu no urauga no acinine. Nĩ mũhiki. Mũhiki ũyũ. Mũhiki ũyũ no augire no acihe thumu. Kĩũria mathĩ sawa thengio nĩ kũnjĩra ũguo. Kũgĩgĩa itamenyaga nĩ mathiko marĩ mau. Kana nĩ rũra ndimenyaga wega. Ngĩtio ciana na ngĩcineana. Ciana icio rĩ ciathiĩ na kũrĩa nĩciatukĩrĩirwo kũu ndiareheirwo. Atĩ mũhiki ũcio atindire arakarĩte no moka ciana citigwĩkĩra gwa ithe. Mũhiki athire ingĩ ona ndendire kũmenya ciana cikũrĩa kĩ karĩ gakenge kau gatirarĩa. Ndendire kũmenya ciana ici cikũrĩa kĩ kana cikũnyua kĩ nĩ thabarĩ mauma. Koguo mũthuri oire itĩ nyũmba atĩ nĩ itĩ igĩrĩ akĩoya matumbĩ akĩrugĩra ciana. Agĩkoma na karĩa kanini akanyitĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nake ũcio Wanjikũ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Gũgĩkĩa mũhiki nĩakwĩringithia kuma ũrĩrĩ. Rĩu icio nĩ mwana wakwa ũrahe. Akĩnjĩra mam ndanauma nginya ona gũtũria nĩ atĩa. Kuo kĩroko nĩ gĩakinya ithe agĩũkĩra akĩmethera gĩa kũrĩa akĩmahe gĩa kũnyua akĩmaigĩrĩra kĩbikibini akĩnjĩra ndĩmoe bara. Kuma mũthenya ũcio ngĩra Ngai ciana ici mwathani nĩ ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ citikanaume mũrango ũcio cimakinyĩre rĩngĩ. Rĩu kumania na hau ona gũtirĩ kũmeta. Ndametaga. Gũtirĩ atĩa. Rĩu no macemanirie barabara. Rĩu hau nĩho mũirĩtu acokaga agĩa nda rĩu ĩngĩ ya kerĩ. Agĩa kana ga kairĩtu. Tũgacemania na ithe taũni. Nima ndarĩ na mathĩna hingo ĩyo. Kamwĩra rĩu rĩ nĩ December-inĩ. Mwĩra rĩu rĩ ndũĩke atĩrĩrĩ onakorwo no kanyamũ kanini ciana cigĩkene. Harĩ nda hingo ĩyo akĩnjĩra rĩu rĩ ndirĩ na ndingĩ afford. Ngũarĩ na mbia nĩndirikanaga wega biũ. Ndirĩ na ndingĩ afford. Twarĩ taũni ndamwĩrire nĩũĩ nĩ ũrĩrĩra. Ndorĩrie andũ anyue. Ciana ciaku nĩcio ũreka ũguo na tini. Sawa. Hingo ndikũkorwo ngĩmenya atĩ cukuru ndĩrarĩhwo. Tondũ cukuru ya thomithagĩria mwana ndĩkaga atĩ matiingataga ciana. So ndigũkorwo ngĩmenya ndĩrarĩhwo. So niĩ ndĩrona maica mega. Ciana nĩcirarĩhĩrwo cukuru ndirĩ na stress. No ndarĩhaga. Ciko nake rĩ nĩakinya handũ nĩaingĩra boarding school. Nĩwe kũmũingĩria. No ona ihĩtia rĩarĩ inene. Amũingĩria boarding rĩ ndamũingĩririe na indo ciothe. Tondũ ndarĩ mũrwaru niĩ ndarĩ nyũmba. Amũtwarire na indo citarĩ nginyanĩru ciothe. So ahũrĩrwo thimũ akauga nĩakũrehe akauga nĩakũrehe. Nĩndakinyire handũ ngĩtwo cukuru. Nĩagũthoma. Rĩu mwana wakwa nĩanjia nginya kũgĩa stress. Tondũ ndakũhota nginya gũthoma. No nĩararĩhĩrwo. Harĩa ngũmenyera indo nginya ti ndware ciothe rĩ. Harĩa ngwĩtĩrwo bithi. Ngerwo rĩu rĩ igũ kwĩna thirĩ mũnene mũno wa mwana ũyũ. Na mwana ũyũ still
mwamurehire atarĩ na indo ciothe. Rĩu nĩho ngũmakĩra ngamũria rondika ndamũririe rĩu ekaga ũũ nĩkĩ amũtwaraga waki wathiĩ nĩ ũrandurithia na waturithia mwana wanjia gwĩkĩra mwana kĩronda tondũ rĩrĩa mwana akora ciana iria ingĩ ciothe ciĩna kĩndũ rĩ na we ndarĩ akinyire handũ na akĩgĩa na case nĩwe te thogithi ciene tondũ atwarĩtwo na thogithi nĩndetirwo cukuru na ngĩthiĩ na ngĩmũtwarĩra indo iria ciatigarĩte na magĩũka mid term moka mid term nĩ ndiahotire gũcokia mwana cukuru tondũ ndĩ mũrwaru na mwana nĩoka na ndĩna twana tũngĩ tũrĩ haha thĩ nĩ njĩke atĩa nyambie gwethera mwana cukuru no ndamũhũrĩire ngĩmũria rĩu rĩ school fees rĩ na ndwanjĩrire kwĩnayo rĩ atĩa njĩra nĩngwetha mbeca rĩu ngĩrĩkania nake na tondũ twagĩgatwarĩte karĩ o kanini rĩ ngĩhang'a cukuru rĩu na ngĩgĩa na ngĩciria ũhoro wa mũtũrĩre ũngĩ ngĩgĩa mũrata hau gacagaca-inĩ ngorire ndĩ na stress ngakĩona kĩanda gĩa kũrĩrĩra ũgĩethera tũtũri ngĩethera rĩu wanjikora boys school fees tondũ aka nĩ gũgĩkire atĩ afu nĩ ndaigua nginya ndĩ lonely nĩ gũikara ndamenyerete mũthuri mũtũrĩre nake ndeto 2-3 rĩu ndamicaga kaũndũ kau ga gũkorwo na relationship ndaikarire kahinda rĩu nĩo ndacokire ngĩgĩa mũrata tondũ ndingĩmwĩta mũthuri tondũ tũtiakĩhikanĩtie tũikaraga tũtiaumire tũikarĩte nyũmba ĩmwe atĩ ta mũthuri na mũtumia tũkĩgĩa ũrata kwa ihinda rĩa kĩndũ ta mwaka ũmwe mwaka ũmwe rĩu ndambia kamũtũrĩre nĩkambia kũhũthahũtha ndambia kũheo support hanini o ũguo ũrata-inĩ rĩ kwĩ mũthenya arwarire ngĩthiĩ kũmũcerera ona ndikũmenya nĩho ngũruta kana gaka ga gatatũ tondũ ndagĩthiĩ kũhiũhĩria mũrwaru ndagĩkora gaka gagĩbataire gũkĩhiũhĩria ndathiĩ kumania na hau rĩu nĩndoha nda ndambia gathabarĩ nĩahiana nake nĩatũraga njĩraga tũgĩe mwana no harĩa ndagĩrĩire nda sasa nĩndirikanaga ndarakarire ndĩmwĩte ndĩna ndakara akauga ti yake yendaga kũndũga yani ngĩhorera ngiuga nĩ sawa no ndĩ ndanga nĩ ndĩ kamachungu kangĩ ka gwĩka ũru ndakona kamathire kangĩ ka gwĩka ũru ndirikana ndamũkorire bengi-inĩ gũruta biacara sako ya Nyĩrĩ kĩmũnyita macati ngĩhe mbeca cia kũgũrĩra mwana nguo ahe mbeca cia kũgũrĩra mwana nguo rĩ hau nĩho ngarĩkanĩirie naniĩ na akĩmenya nĩndekĩtwo kĩrĩa nĩndekĩtwo scan ngamenyeka nĩ kana nĩ kairĩtu akiuga ndangĩrera mwana wa mũirĩtu ti mwana onake na gastorĩ gagũkorwo atĩ mwana wa mũirĩtu no atuirwo cũĩ tondũ nake nyina nĩamũtigire arĩ mũnini gwa cũcũ wao agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ na kũrĩa ahikire nĩathire na mbere na kũgĩa ciana ingĩ no ndamũgĩrire we nĩagaga karamu na indo iria ingĩ ciothe no nyina ena ũhoti wa gwĩka atĩa koguo hau nĩho athurĩra mwana ũyũ wa mũirĩtu rĩu hau nĩho athurĩra mwana wa mũirĩtu nĩaheire marĩtwa merĩ rĩa cũwe na rĩa nyina tona ndarĩ ona karũgano ndingĩatuire mwarĩ wa maitũ so niĩ ndendaga ũrĩa mwana ingĩtua mwana rĩtwa mwena ũngĩ afu nĩndakiraga ngĩaĩra atĩrĩrĩ mwana gũcokia rĩtwa na gwitũ nena ithe rĩ ngĩke atĩa afu ngĩcoka
ona itahetwo mwana to ni story ru yari ndamenya ndirahewa kairitu na niguo twaikara thĩ nake nitwaraniria ena machungu no nigetha kumuonia mutumia ũyũ nĩ agũciarire angĩendire gũikia kĩoro agũtere angĩendire gũkonyongania angĩakũnyongiria gwĩkatia akũrage no to nĩ agũciarire na agũtigira handũ no kirerwo ri reki tuhe mutumia ũcio kĩrĩa kĩrĩ gĩake one tondu nĩ agũtiganĩirie ri ona no amũciarire no amũcoki na no amũcokirie hiyo ni sawa no niĩ hakwa no ni sawa no ndarerire mwana rĩu hau niho ndagĩa mwana naho ndahiana ndĩna ũyũ wĩ kĩrĩa ndĩna ũyũ wa ndatigĩirwo ndĩhage wa ũyũ warĩ private ndamũtwara kĩrĩa ndamũtwara public school hena ũngĩ ũrĩ public school itatũire njũĩ ndarĩhagĩrwo nĩndacoka kũmenya ndarĩhagĩrwo na ndĩna mwana mũnini na wĩna rũkenge haha na ndĩna rũkenge haha ũrĩa warĩ mũthuri guo ona wĩna nda ndegũka gũkũria aca ona ndatindanĩire tondũ ona ngwĩciria nĩaronire to ndiatindanĩire to nĩakĩheo mwana wa mbere na wa kerĩ rĩ marũmanĩrĩire na ndiatindanĩrĩire rĩ no ona ndagũtindanĩra kahinda kau nĩ ndakinyira handũ Monica na niho njuga atumia mehe hinya ndahinyĩte ndagĩa depression ni mwana wakwa nĩarĩraga na ndiramenya nĩ kũrĩra ararĩra nĩ ndakiraga ũguo mwana ndĩmwĩroreire ta kabica na nĩ kũrĩra ararĩra to nĩ hianire rĩu ta nduĩkire confused nĩ mwana ngũrera nĩ cingĩ nene mutumia ũrĩa ndandĩkĩte wĩra-inĩ nĩanjĩra nĩ gũthiĩ arenda gũthiĩ rĩu no hingire mĩrango to ndirĩhota gũthiĩ harĩa na rũkenge no tuge Ngai nĩacokagia mahoya mutumia njĩra nĩ gũthiĩ ndamwĩra no sawa no ndathire ona mbere na gũikara wĩra-inĩ Monica rĩu ndahiana ta ngeni ndiũĩ ta ngũkinya mũico tondũ haha naho rĩu nĩ ndakinya mwana nĩwe ũyũ na aya angĩ harĩ mũthenya wakĩire niĩ nĩtwahianire ta nĩtũkoragwo tũhiana ta hena ka difference gakwa na mũciari wakwa na my sister so mũthenya ũmwe mami nĩokĩrire hau akĩoya indo nĩndacokete kwa mami akĩoya indo nyũmba akiuga nĩathiĩ kwĩikaria ngĩũgeria kũmũria nĩkĩ ndarauga naigua mwana ndathecetwo cindano ya kerĩ ici nĩcio nĩ ciana iria ingĩ cikarĩte haha ndoire thimũ ngĩhũrĩra guka itũ ngĩmũria rĩu guka gwathiĩ akĩnjĩra we nĩwe wĩna ciana ũrarera nĩkĩathiĩ kũrĩa kwenda rĩu haha naho nĩ ndĩrarĩra ũyũ nĩ mwana ndĩnake ici igĩrĩ nĩ cirabatara school fees ndirĩ so nĩ gũkĩra kĩroko ngera ciana mũcitoke nje nĩ nyingate marĩ mũciĩ tondũ ndakinya handũ nĩ ndetwo cukuru ya kamwe kanina nini ndakora kwĩna ngiri 28 na 500 na ndĩna rũkenge ndĩna mwana mũnini gwĩka atĩa na ndirĩ itiaikare nyũmba ũyũ ũngĩ nake kũrĩa athiĩ rĩ nĩ kwabataraga mbia na kĩkĩranio ũrenda gwĩka Monica ũrũ wakira ũguo ũkona ũhagĩre irio ũgũre gathumu na nyama ũitĩrĩrie ũruge nyama wega ũrĩe na ciana ciaku hau nĩho ndonete ndigatige ciana ciakwa tondũ ndakira ũguo ngauga ndingĩtigĩra mami ciana ciakwa na ndingĩtigĩra mwarĩ wa maitũ koguo njĩke atĩa nĩ ndĩcihe ndawa na niĩ ndĩrĩ oho
twikete no roho no aranjariria thiĩ na mbere na kũrũa wĩna gacĩra ũrĩ hakuhĩ gũtuĩkania. Nĩ ndaumire ũguo ngĩcoka rĩu wĩra-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ndĩrathiĩ na through, gũtirĩ mũndũ ndĩrera ona ũ, no nĩ ndaumire ũguo gĩkinya rĩu handũ Sharon nĩ kĩrĩa kĩgeranio kĩa 8 nĩaga kũhĩtũka nĩ kũhang'a cukuru. No njĩtĩkĩtie ithe no ageka atĩa, nĩ ũrendete mwana ũyũ rĩ, ndionaga kangĩaga kũmũthomithia secondary tondũ we ndathomire onake ithe. So nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, na nĩ augaga mbere ĩyo ndangĩenda mwana wake akagwĩka atĩa, akagũthoma. So niĩ ndokagĩra kĩroko December-inĩ ngamũhũrĩra ngamũria, ndĩndakua ngoro ya kũmũria ũhoro wa ciana wa mwana tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ na handũ hangĩ ingĩgucia mbeca. Ũkageria kũhũrĩra andũ anyu magakwĩra ithuĩ tũikarĩte oro ũguo, ũkageria gwetha kũndũ ithuĩ tũikarĩte oro ũguo. Nĩ ndirikana kũrĩ hingo ndaruta na Inform Action ya Human Right, harĩ mũndũ ũrĩa watũmĩte njoe nyamũ ĩyo rĩ etagwo Mathenge, akoragwo US. Koguo gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kĩa December yothe rĩ gũtirĩ ũndũ ithe andeithia, ahũragĩrwo thimũ nginya nĩ nyina akorio kana mami kamera mũtinda kana agũthomithia mwana, akauga atĩ thĩna nĩ ngamũtwara. Nĩ ndirikanaga ndarĩrire hakuhĩ wiki ta igĩrĩ, ndina mbeca cia kũgũra uniform na ndina mbeca cingĩribotithia mwana cukuru. Ũyũ ũngĩ wa temporary rĩ nake mbeca cirũgamĩirio harĩa icio maĩ na mathirĩ matwĩraga ithuĩ twĩna mathirĩ nĩtwenda kũrĩha, koguo tũkũmũteithia atĩ nĩ mwana anyihio kwa 15,000. Niĩ Monica nĩ ndarĩrire na ngĩra Ngai ndirikana harĩ karabu gakoragwo hau kaĩria ka gwitũ, ndekorire hau thaa 6 cia ũtukũ ngĩrĩra ndĩ nyika, ngĩona ũndũ mũnene, kaĩria gaitũ hingo karĩ na snatching yarĩ igũrũ ya thimũ. Nimeshika simu ndaingĩra online, nĩ ndagĩire mũrata ũmwe itoĩ kana nĩ Ngai wamwarĩirie kana nĩ atĩa, akĩhũrĩra akĩnjĩra rĩu nĩkĩ ũraria wĩ down ũguo na nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũcanjamũku. Ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩna mbeca cingĩgũra uniform no ndĩna mbeca cingĩka atĩa, cingĩingĩria mwana wakwa cukuru. Akĩnjĩra ta rora thimũ yaku, ngĩrora ngĩona school fees yothe andũmĩire ciothe. Nĩ ndaukĩrire hau kwa thaa 6 ndĩiguaga guoya mbere no ngĩkinya gwakwa ndokaga ngenete ngĩrũgarũgaga tondũ ndona mwana wakwa mũthenya ũngĩ nĩ agũthiĩ cukuru. Nĩ akũingĩra nĩ form 1 rĩu? Nĩ akũingĩra form 1. Rĩu ndoka ndakinya nyũmba ndeciria rĩu nĩ tũgathiĩ cukuru, kĩratũ nĩ tũrĩ, no kĩratũ kĩrĩa athiaga nakĩo rĩ primary rĩ no gĩkĩ atĩa no kĩroke. Ũguo niĩ ndeciria ũhoro wa kĩratũ, ngĩcoka ngĩrora mbagi, mbere niĩ njendete tũmbagi twa na thutha, harĩ kambagi ndakuaga ka blue na white. Ngĩũria mwana wakwa rĩu rĩ haha tũgũteithania atĩa, acha mama tupigie baba atashindwa kunibaia bag. Kimwambia hatashindwa kukubaia bag, sawa mpigie. Kimwambia kidogo nitakununulia bag, ngojea kidogo nĩngũkũgũrĩra bag. Nĩgũithia mwĩra. Wa ndĩrathekaga mũthenya ũngĩ mwana wakwa akĩnjĩra mam anga ndĩ o form 1 ndirĩ ndĩraingĩra bag ndirĩ ndagũrĩrwo. Na rĩu weke form 4 na ndaumire agũrĩrwo bag. Bag ĩyo mwana wakwa ririkana nginya ũmũthĩ arĩ form 4. Kuma rĩu wamũingĩria kuma form 1 nginya rĩu form 4 ithe nĩ arĩ acangĩra handũ? Ndarĩ acangĩra handũ. Kũrĩ hingo I think rika rĩrĩ nĩ rĩkinyaga handũ rĩgakorwo na tũ issues cukuru, gakinya ngetwo cukuru maita merĩ matatũ rĩa mũico ngiuga ndirathiĩ. No rĩrĩa athiretwo cukuru rĩ
akinya cukuru ithe nĩ agwĩtwo nĩ niĩ rĩu ndareka gũthiĩ akĩrwo ngĩmera eta ithe na ndanoga rĩu ndĩna stress ndakoretwo hingo ndauma thibitarĩ kwĩ hingo nda-admit-ĩtwo ndauma thibitarĩ rĩ ndehoka mwana nĩetio mũciari cukuru Lunano ngĩmwĩra niĩ siendi shule niĩ ndirathiĩ niĩ ndĩ mũnogu ũreki okorwo nĩ kũrwara harĩa nginyĩtie rĩ ũreki ngue na thayũ niĩ ndũkananjĩre thiĩ cukuru ĩyo rĩngĩ nĩ Lunano rwaku koguo ithe yambindire athaithe thiĩ cukuru ngĩmwĩra ndigũthiĩ onawe thiĩ ti waku ituwe wamuonetie mwana nĩ waku nĩwe mwana nĩ wa baba na cukuru ahĩtagio ũguo wacha niite babangu Monica ndang'athĩirie nyũmba ndiamĩthire ithe rĩu nĩwe ũgũthiĩ nĩ agũthiĩ cukuru rĩu harĩa athiĩrĩire cukuru rĩ akorire mwarimũ nĩtake mwarimũ nĩtamwetereire akĩmũria we nĩwe warehe Sharon ithuĩ tũtikũĩ nĩ ũikaraga nake aca no ikaraga nake tambe ũrĩhe balance ĩno ndĩrona haha rĩha ciringi 1,500 na ciarĩ cia tuition kĩndũ ta kĩu tondũ bithi anga ndarĩhĩte erirwo ithuĩ tũĩ mama Sharon na nĩwe ũikaraga na Sharon na nĩwe ũĩ Sharon nowe maũndũ marĩa tũiguĩte na Sharon nĩguo kwagĩtwĩyatĩra nĩ ũndũ waku rĩ tũrenda gũkũigua gũkũ na matiamũthikĩrĩirie amwĩrire reki nyina Sharon yoke no mwana nĩ akũingĩra cukuru mwana akĩoywo nake agĩũka nĩ ũkĩũĩ mwana ũcio kuma hingo ndarĩ anana rĩngĩ no hingo ĩngĩ atwandĩkĩire marũa ma suicide no atwandĩkĩre marũa ma suicide ndamuonirie gũtirĩ ũndũ arĩ akĩandĩka marũa ma suicide andĩkire nĩ endetwo nĩ baba wao mamu wao nĩ amũthũire nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ na we nĩwe ũikaraga nake na nĩ njikaraga nake ndamwĩrire no akũrũingĩririe cukuru bagi werĩirwo nĩ wagũrĩirwo nĩkĩ wĩkĩirwo kuma hau kĩndũ gĩothe wĩtagio cukuru no gwĩkagĩra nĩwe ũgacoka ũkandĩka marũa wĩyũrage yo mwana wakwa harĩa athiaga cukuru nĩ atrekagia nĩ walking distance na nĩ ahageraga rũĩ-inĩ so ndarokire mũthenya ũmwe kĩroko ngĩũkĩra andakarĩtie nĩ ndĩ kana nĩ boarding nĩ ndĩ athomagia day school ngĩũkĩra kĩroko ngĩmwĩra marũa marĩa wandĩkĩte rĩ ũngĩamandĩkĩte ũtũtigĩre haha metha igũrũ ũgeragĩra rũĩ-inĩ rwa River Chania nĩ rũnene ũngĩathire weikie rĩ ũcoke weikie rĩ ũkũnina thikũ ta 3 kana 4 tũtakuonete kana no ũkue thaa icio na tũkuona hau ũgũthiĩ ũkore PGH mochari andũ acio othe nĩ friends ciakwa gũthiĩ ndĩmere makũige wega for 7 days ndĩna nene maigana ũna my friends matingĩremwo nĩ gũkũgũrĩra ithandũkũ ũkenda ithandũkũ rĩa karerĩkũ tondũ rĩu nginyĩte handũ ndĩna stress ndĩna mathirĩ ndĩna maũndũ maingĩ na nĩ karangia ndamũrire ũkenda ithandũkũ rĩa karaki ũkenda nguo ya karaki nini ungetaka ona ũngĩenda nginya ithandũkũ rĩaku nĩ tũngĩgekĩra mbica babu ako pale juu na gũthondekera ithandũkũ rĩ ithaka na tũgũthike have friends antiga ũguo heaga ciana cianyu stress haha rĩ nĩ gũcihũra rĩ ũtirĩ mangĩkena mũno yani ndaririe na ruo Monica ingĩkwĩra mwana ũcio agire discipline from there Tony ndamuonirie mimi sitakuweka hapa sitakwambia ati umeenda thumbũrwo nĩ thoguo ndathumbũrwo nĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mwana ũngĩ nake nĩ aregwo nĩ ithe nĩ matirwo nĩ mwana wa kairĩtu we ngwende ngũthomithie na kũrĩ na angĩ mena hau matarĩ na kũmathomithia ũcoke we ũngie nĩmwe sasa ĩka ũrĩa ũkwenda thaa ici kairĩtu kau karĩ disciplined erutĩte nginya gũthoma kona nginya mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie ũkoguo hakwa ngona rĩmwe ngona kũmanina na nĩ gũthĩnjĩrwo tondũ ndabĩcanire na ũndũ ũcio endaga kũnyumia na nĩho okire akĩnjĩra maũndũ marĩa mothe gwĩkaga rĩ gwĩkaga nĩgetha mũcokanwo na baba to mwana ũcio nĩ akiraga ũguo ndarĩraga o mũthenya nĩ akiraga ũguo agoka kamwĩra mama we si ufanye aje sunipikie chakula kidogo
juu nimechelewa pale kazini. Monica nĩ ndahagagĩrĩrwo mũcere kilo 2 na tũrĩa 3. Nĩ ndekaga atĩ cabbage 2 ndatinangagĩrwo cabbage 2. Ndamwĩra si nikatakatie cabbage nifanyange kitu fulani na hapa. Ngicoka ndakora atinangĩirie cabbage 2. Nĩngona nĩ ndĩ na mathĩna tũrageria go save. Nĩ karigwo rĩu rĩ. Ũyũ kĩikĩirio oroho ũrĩkũ? Kaikĩirio ũndũ wa kũnyarira rĩrĩa at least ndenda mũtũrĩre ũthiĩ na soften. But I thank God atĩ tũthiĩte thabarĩ na kairĩtu kau. Na thaa ici nĩ kairĩtu kangĩ. Ici atĩ ona ũngĩmwĩra ũngĩra mwana ũcio wakwa ũhoro wa ithe rĩ, nĩakũragia ai basi atakudanganya tu. Hawezi kufanyia anything. Na usiwahi msikiza. Ai atakudanganya tu. So nĩ akinyĩte agathoma. Akeyonera we mwene. Koguo ora ndigwĩciria no abatare kũlana ũndũ ũngĩ. No ndingĩkĩmwĩra amene arũme matigĩkorwo mahianaine othe. Ĩhĩ. Nĩ mabataraga gũthikĩrĩrio. Ti andũ othe oru. Ũngĩthikĩrĩria ta rĩu harĩ ũyũ warega kũrera mwana nĩ gũkorwo nyina nĩ amũteire rĩ. Na ũthikĩrĩrie ũyũ nake warega kũrera mwana tondũ nĩ aciara angĩ rĩ. Ũkaga haja ya mũtũrĩre. Na rĩu rĩ, looking back, mũthuri ũyũ mũngĩcemania nake handũ Nyĩrĩ nĩ ũmũgeithagia kana warora maũndũ marĩa mothe akũgereirie? Nĩnemagwo nĩ kũmũgeithia no ndingĩmũruma tondũ no ithe wa ciana ciakwa. No kĩrĩa kĩrĩ ho ndingĩenda uhusiano ũrĩkũ kana ũrĩkũ hakuhĩ nake. Tondũ marĩa ndagereire kwaga kwaria na still nginya na kũhinyĩrĩrĩka tondũ thaa ici nĩngoragwo ndĩ GBV activist. Koguo kũrĩ nginya iroto ciakwa hingagĩrĩria. Atĩ ona ingĩonire kaũndũ nyende gũteithĩrĩria ndingĩateithĩrĩirie. No thaa ici ndĩ as a single mother ũguo ndingĩenda kuona mwana wa mũndũ akĩhinyĩrĩrio ndĩho. Nĩhotaga kwaria. Gũtirĩ mũndũ ũhingĩte kanua. Atĩ ona ingĩkorwo no ũndũ ta wa itũra ũrenda mũndũ ũgĩteithĩrĩrio ti mũndũ wothe ũhotaga kwaria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ta rĩu niĩ nĩnjugaga nĩhetwo gakĩrĩa kau ga kwaria. Atĩ nĩnguona ũndũ ũrahinyĩrĩrio harĩa na hote gũgũteithia ngwĩre hĩ thiĩ harĩa. No rĩrĩa ahingĩrĩirie ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ũnduraga. Tokorwo maybe nĩingĩastepete handũ hanene gũkĩra harĩa thaa ici ndĩ. Kũringana na ũrĩa yani nyonaga. To rĩrĩa wanjĩra ndikarie na andũ itũra rĩ, nĩwahingĩrĩria maũndũ maingĩ. Nĩakũhingĩrĩria maũndũ maingĩ. Ciana Wambũi nĩ marĩ any kind of relation? Wambũi rĩ, Wambũi mũirĩtu waku wa kerĩ nĩ marĩ any attachment na ithe? Ndionaga kwĩna any attachment na ithe thikũ ici tondũ Wambũi ona nĩagwĩtia kĩndũ. Nĩmakiraga ũguo maga communicate once ũguo. No nĩũkũigua Wambũi etia kĩndũ akerwo tiga gũka reke wanjikũke. Na kĩndũ kĩrĩa akwendaga rĩ yani akũreherwo maybe kĩndũ kĩrĩa atakwendaga. Ũkona Wambũi nĩarakara ũkona nĩhagĩire we mwenyewe nĩacagũranirie ciana ciake. Biũ. Mathaindũ nĩ mũrirĩtaga in any way? Mathaindũ nĩtũrirĩtaga tondũ anga rĩmwe gũtuĩka mwega nĩhokaga andũ acio makona wega waku. Tondũ harĩ kahinda Mathaindũ arwara na kwĩna mũtumia ũrĩa ũngĩ no nĩ ndahũragĩrwo thimũ ndĩmũtware thibitarĩ. Ati? Yes. Ciana cia sister in law
nginya umuthi uyu mwana wa muciĩ ucio angiona kaundu ni ahuragira na niga tondu ndio muciari ri ndi ndamatiganiria tondu nyonaga ciana ici ri acikorie cire nini ni imwe cia ciarwo ndi hau koguo cionaga nyina riria cioya thimu iyo cihurire anti kurathie ri cionaga muciari koguo ni ndimathikagiriria na ngamateithĩrĩria haria nguhota riu no uhike ringi ni no hike ringi no uhike ringi ni no hike ringi niki no ndingĩhika muciĩ wa mũndũ tondu ngihika muciĩ wa muciĩ wa nakoro na mutumia wanakorwo na mutumia ehe ungihika niki thutha wa kunyarirwo uguo ni arume no hike na ingĩhika na rĩrĩ ya nĩ misaga rimwe gukorwo ina relationship nĩ misaga rimwe gukorwo hiki-inĩ tomwe nĩ ngiraga uguo tukirite uguo ngona maria mothe hitukiire muthenya kana mothe nyonire muthenya ri ni misaga mundu agukorwo haha nani tupigizo story tukurie kaundu tariu ni njikaraga slums-ini tondu ici ni kijuge ni slums-ini at least nginya ungikorwo na mundu ni mugukurania mumenye atiriri handu haria ri tungioya ciringi ino na ino ri tugure handu ri no twike atia no twikare tuhote kurera ciana kana ora ikoti kurera ciana tondu tiate ni nemetwo ni kurera tondu ndicireraga na cigakinya haria cikinyite at least that ora kiria kau gakoragwo muciĩ gikeno kiu gikoragwo muciĩ wina muthuri ni nyonaga sometimes really fun na ngona nginya gwaka muciĩ ni kindu rimwe gia bata no riu twita single mothers rimwe tuiguaga guoya njoke handu hangi tani ni guoya wakwa wa hiki to macio ndanekwo ni arume ni ta maria ciana cia tuiritu iria cirahikana na ti cia tuiritu ni nginya cia tuhii iria cirahika na aciari ao yani aria aciari marahika na ciana cia tuiritu ni ciragerera maundu mena magigi ati urakora mwana ni aremirwo nginya ni kwira nyina maundu maria arekwo ni gukuma mwana ni ithe uyu wahikirie nyina ucoka ningi ugakora kundu kungi ndahika na mwana ari munene mwana uyu agakira makoyana na muthuri uyu muthuri agakona ona ti wega ndagibatie akoyana na mwana uriku riu hagakorwo riu hena fiengi gakorwo hena guoya ati ni uraigua thithi mukaigua single mothers aingi ni maraigua thithi ni gukorwo ahota kunyitana na mundu ningi atue mwariguo kana ona to mwariguo na mwanake tondu thikũ ici anga nitakuhuthukite ti urakora mwanake ni utuirwo mutumia wa muciĩ uriku no we urauma wira ugathii agakora muciĩ waku we wikarite o wega no riria waumagara muthenya gatagati-ini kau muthuri ni akorirwo ari ofu twamenya niki kirathie na mbere unamenya uria mwana waku ekirwo very true wow Pauline urutaga wira uriku ni ngoragwo salon ngoretwo ngiruta salon na nindi nyumba ya wira no ni ngoretwo ngithumburwo ni mwiri na kana kau gakwa still by the kau niko gatumite njoke na thutha hanini tondu ni ka discover kena diabetes kanini no gati kau gaticabite muno ni yo muno ati yamenyekire blindly oro uguo riu kau kakinya handu akinjokia na thutha ngitiga gukorwo ndi salon ni busy muno tondu nda concentrateaga nako muno au riu ngicoka na thutha that duration kiu itoeka ni stress ngoretwo ngigio ni nerves mwena wakwa light guoko na kuguru na ha kiongo-ini kuganda so ngona salon ni mwe ndathie ni ndirerwo tiga kurugama muno tiga yani tukehande muno kwa at least una jaribu ku relax ni ngoretwo ngina kihoneki kana kioneki gya kwika ati gutuika distributor wa gas na ni nyanjetie tunini uguo koguo if no nyone mundu ungi ni support kana mundu ungi hura njeki no ngene wow
Wow, atumia rimwe ikio tugaga atumia nĩ makona Ngai tondũ maũndũ marĩa mageragĩra nĩ maũndũ maritũ. Rĩmwe nĩ njikaraga thĩ ngaremwo nĩ ku understand mwĩcirĩrie wa mũndũrũme kana wa mũciari o wothe, mũtumia kana mũthuri, nĩ toguo wahikĩte, nĩ mwagĩire ciana na ũcio warĩ mũthuri waku, nĩ acoka nĩ mwatigana nĩ agũra ũngĩ nĩ agĩa ciana, ici agĩa kari icio cina bata gũkĩra ici. I mean, tũremagwo nĩ gũtigithũkania haro ya partners nĩkĩ na ciana. Andũ anga nĩ hakoragwo hena kĩriga. Tondũ wĩyũragia ona kũrĩ hingo niĩ ndetirie school fees, ngĩmũria ũregaga kũrĩhĩra ciana cukuru, nĩ niĩ ũrĩhagĩra cukuru. Tondũ niĩ ndarĩkirie gũthoma rĩ, ndũndeithĩrĩrie tũthomithie aya mone mũtũrĩre wa harĩa gabere. Tondũ ndagĩire question mark atĩrĩrĩ, maregaga gũ-support ciana ici nĩkĩ? No iria kana wakora mũciĩ ũrĩa kana ũrĩa waciara na mũtumia ũrĩa wahikia rĩ, nĩ ũciĩkaga atĩ icio nĩ ũrathomithia. Ici warega gũcithomithia. Ici ũraga gũthomithia. Ũĩ rũciũ rwao rũgatuĩka kĩ? Ũĩ rũkahana atĩa? Ona no ũkorwo nĩo magateithia ici ũrathomithia, ici ũragĩtua nĩcio ciaku mũno. Kaũndũ kangĩ ita-understandaga, ũngĩhika kũndũ kũrarĩ na mũtumia rĩ, we wĩ mũtumia ũhike kũndũ kũrarĩ na mũtumia rĩ, na mũtumia ũcio nĩ arathire na ciana rĩ, what makes you think ciaku nĩ special mũno gũkĩra cia mũtumia ũcio ũrathire? You know, it's high time tũkinye handũ tũlearn gũtigithũkania ciana. I think wĩ mũtumia ũyũ ũrĩa ũreka na ũrenda kũmathĩra ciana ciaku kĩrathimo, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩrĩria ciana icio cithomithio ta ũrĩa ciaku cirathomithio. Otherwise no ũcithomithio ũcitware nginyagia the best schools, no itikagunĩka tondũ he maithori marĩragwo nĩ ciana ici ingĩ. Hena kĩndũ ndĩrathomaga handũ na I think it was such an eye opener. Hĩndĩ ĩrĩa wahika kwa mũtumia ũngĩ, foundation ya kĩhiko gĩaku nĩ maithori ma mũtumia ũcio ũngĩ. Ĩtiguo, foundation ya kĩhiko gĩaku nĩ ruo rwa mũtumia ũcio ũngĩ na ciana ciake. Foundation yaku baragu nĩ arĩa maimwo we ũheo. What makes you think you can build a home over someone's ruin? What makes you think you can build a home over someone's pain? You know, that's the question tutarenda kwĩyũria. Nĩma. That's the question tutarenda rĩrĩa woka wehangira mũciĩ wa mũndũ nĩ gũthiĩ athire. You never even bothered kũũria athire nĩkĩ. Rĩu kĩũria athire nĩkĩ. Ũgĩkĩrwo athire tondũ arĩ ũna. You never even bothered kũũria nĩ arĩ na ciana. Ũgĩkĩrwo kana nĩ arĩ na ciana kana ndarĩ, kana ona nĩ ũĩ nĩ arĩ na ciana. You never even bother kũũria kana ciana icio nĩ ithomaga. Tondũ all you care nĩ ciaku nĩ ithiaga thukuru. Maya nĩmo maũndũ marĩa maratũcokerera thutha-inĩ, tukeyũragia nĩkĩ gĩatũrĩire. But your foundation was all wrong. You built it on someone's pain. Ũngĩgetha kĩ tiga pain. Anyway, no tũramwona nginyagia online mũndũ akĩyata rĩu nĩwe wina, nĩwe ũracindire thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, rĩu nĩ araingatirwo, huyu alienda. But what do you gain? At the end of the day, what do you gain? Anyway, ndigwĩciria nĩtũrenda kwĩrwo truth, na ndigwĩciria nĩtũrenda gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, tũrenda gwĩka ũrĩa ithuĩ tũrecirĩrĩria. But at the end of the day, wanjikũgithĩ rĩu ndarĩ form 4 no ngakĩrĩ wano harĩa arĩ. Ngai thĩ ndamũteithĩtie. Mũndũ arauma out of nowhere agakũhe mbeca cia kũmũingĩria thukuru. Yeah, so I think nĩ kũrĩ o ta ũrĩa Edna Kenyoko atwĩraga nĩ kũrĩ Ngai wa Hagai. Nĩ kũrĩ the God of Hagai ũrĩa ũtumũraga gĩthima werũ-inĩ nĩgetha Hagai na Ishmael mone kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. So mũndũ gwĩtwo Pauline nĩ ũndũ wa mũndũ wĩikaraga Nyĩrĩ angĩenda gũgũ-support na gũka saluni-inĩ yaku athondekwo njuĩrĩ, kana ona make orders cia gas, kana ona mũndũ ũngĩenda to just give you a word of encouragement,
tungĩkũnyita atĩa? Njĩtagwo Facebook, njĩtagwo Paulina Pole, na TikTok ndĩtaga Pole, na no heane namba yakwa ya thimũ, nĩyo 0720 817 392, nĩkũnyita nayo 0720 817 392. Okay. Mwena wa Nyĩrĩ handũ hetagwo Blue Valley. Okay. Sawa sawa. Ketu twĩtĩkĩrie tũtirihere hau. Kana Pole wĩ ũndũ ukwendaga kuongerera? No kuga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tondũ no njende mũtumia ũrĩ hau kana mũirĩtu ũrĩ hau ndagakue ngoro. Amenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na nyongerere ngauga wanahĩtũkĩra ruo rĩ ndũgũtũra na ruo. Kĩrĩma nĩ kĩrĩ mũikũrũko. Koguo twĩhe hinya na tũkamũcokagĩrĩra Ngai. All right. Thank you. Thank you, Pauline. Asante. Twĩtĩkĩrie tũtirihĩre hau mwĩroreri. Why are you single? We ũratwĩrorera no ũkorwo you are a single mom. Nĩ kũrĩra ũrarĩra ũkĩrigagwo ciana ciaku igũthoma atĩa, nĩ gũteo ũrateirwo, kũrakĩrehwo ũngĩ mwega gũkĩra we hihi nĩguo agĩcirĩtie. Ndũkamake, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. As long as you did the right thing. Kana ona ũkĩhĩtia ndwahĩtagia ũĩ, ndwahĩtagia na kwĩyendera. Ngai nĩwe gũkũnyita guoko na nĩ agũgũteithia kũrera twana tũu. We bora mwĩhoke na wĩikare harĩa hagĩrĩire. He kaũndũ kangĩ nyonaga akĩogoma, nĩ wauma gwaku wathi kũigwo nĩ mũthuri wene. Rĩu you complicate issues. We ikara ĩni-inĩ yaku harĩa hagĩrĩire. Nĩgetha ona ũkĩaria mbere ya Ngai nĩ arĩkũroraga na ritho rĩa tha, tondũ nĩ arona wĩrutanĩria waku na wĩhokeku waku. Tũgũtirĩhera hau. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ ngwĩraga it's very easy. Namba itũ ya WhatsApp ĩrĩ hau metha ya Kagoni. It's an Airtel number, it's a WhatsApp number. Please twandĩkĩre message ũtũtarĩrie in brief rũgano rwaku rũrĩa ũngĩenda kũheana haha metha-inĩ ya Kagoni. Handũ-inĩ ha producer witũ wĩtagwo Faragũ na Bilha niĩ njĩtagwo Monica Kagoni. Ĩno nĩ metha ya Kagoni. Mwĩroreri wa metha ya Kagoni waugire tũgagwakĩra rĩ, nĩrĩ ũkenda tũkũnengere macabi ma nyũmba yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Juja Prime Phase 7 tũrenda kũheana nyũmba ĩno ũrona haha kũrĩ client mwene nyũmba ĩno based in the UK na already akiuga nĩ gũkinya mũciĩ gũkinya Kenya egũka kũingĩra nyũmba yake. Tũrĩ na Winnie Nduta kuma Promito Limited. Karibu sana Winnie. Thank you Monica. Wĩkaga atĩa gũkũ kwa Promito? So ha Promito ngoragwo account manager. Nĩ niĩ ndeithagia client haha ku manage the project na ona ũguo ngoragwo interior designer. So kũringana na finishes ciaku ciothe I assist you to gũkorwo na flow ya finishes na material o ũrĩa ũngĩenda. Yes. So tũrerĩgĩrĩra kuona kĩndũ gĩthaka and smart. Yes. Now that we have an interior designer in the house. Yes. Perfect. I can't wait to see it. Yes. Do you mind? Yeah, it's actually a 4-bedroom house, a pitch roof. Come in. Okay, Winnie nyũmba ĩno rĩ, hey, it's so beautiful. Kwanza, nĩndenda the front part. It's so beautiful. Ndeyũria ĩtĩkĩte how long gwakwo? Okay, waka tutekite 7 months gwaka. Okay, what is this? Nasikianga kuna different finishes. And now that we have an interior designer in the house, yes. Tani tuambĩrĩrie haha. What is this? Ethakarĩtie these columns wego. Okay. Rĩu ici nĩ cladding. The cladding nĩ different stones gwĩkĩra ka pattern. Nĩ ũrona haha rough nĩ kũmĩhe ka design ga taste. Ndĩgagĩkorwo no paintwork. To give it cladding for the external painting and all that kũmĩhe ka taste. Ndiũkana nĩ ũhingĩte? Ndũkũhingĩte. Ndũkũhingĩte. I need come. Okay. Karibu sana. Aya, mwenyewe ni kama ameshaanza kuingia. Lighting all that. Karibuni sana.
ha hetagwo lounge hani hora ikara na ageni aku and ready to conversations hena fireplace area na TV area andu atene ta ithuire twahetaga living room kana sitting room niguo hetagwo because we've changed to the tegoi lounge area ni lounge ko relax yes na drona client already is moving in ginya ite ciake darutite maratathi very very exquisite taste. Yes. Niradi, it's a very natural, neutral color. Yeah. Eco blend in the tiles. Now the way Korea, we have big windows for maximum lighting. Yeah. Nona chandelier, shika blend in kaudo. Dona kire hema udoma cave extra. Shita what a wall. Shita wall brackets. Wall brackets. Yes. I really want to see the kitchen in the dining room. Oh, nitodi mwenoyo. Nona client nerehete medha yake. Hani homariri agera big enough. This is a 6-seater. Na hena ka wash and hand basin area or the same wall brackets, maximum windows, kire kure lighting. Na mweno not to cross over. Hana wige ginya two stools for the breakfast stools. You can see over the kitchen. We'll have a conversation. Mudwe mweno na mweno. Na mwene murara niria. Yes. Okay. Yes. This is the kitchen. Yes. Karibu hani ho kitchen. It's very very spacious. It's spacious. Yes, you can cook in here. Nona kuna spacing double sink. Yes, all the way ginya Korea storages. Siorete guko. Wothe. Dirisha no akiona. Very good lighting. Yes. On a tiles shika blending. Fridge, cooker, all the way. Okagoni pantry. There's storages extra hawaruna onions. Madoko kaigaido hau. Guna bosho. Hani ho laundry area. Hani ho washing machine. Gothie ginya ja how theru. Cleanliness is secondly to godliness. Yes. So this space that is very well maximized. Yes. Hadu hagutuika veranda oro uguo ukamitwa a washing area. Okatothi mweno yo staircase. No akiona haginya toga gwikirira lighting area nona hani ho staircase nona na hari iguru very nice no wikire high ceiling curtains shuke with that floor wakiona tukiblended tiles all the way no goda tobeto ne the guest bedroom hena bedroom 1 okagunye client already near move it in so don't mind so this is one bedroom wakiona as usual hena wardrobes very nice shika blend. I see. Yes. Nidada color ya MDF ina. Nimeipenda sana. Yes, I'll help you pick. Ni shika blend ndo gakoro. Koguo no tare no juke gwire nidada MDF ya guthondeka wardrobe ya ready. Ujire hapana. Hiyo color itaingiana. Ndigiuga hapana, I can find a way to work around it. No gakwira kwe kurumu tutagikira uguo, but you can find a way to work around it. All right. Yes. So this is the guest bedroom. Which wina maybe murutu awira and all that. No ikare goko na kioro gyake nikio. As usual nona colors, hena shower, hena kioro na hena hand and wash basin. Yes, not only common washroom. Do hahari kioro gikire ni kia mundu utagenda kwa access kudona mugeni eta powder room urenda maybe go freshen up do toginya tumire the bedroom so you can just come and use here eta powder room when you want to freshen up tukagire the guest bedroom. Did you know that? Powder room. Tuabate iguru. Karibuni. So hapa ni the staircase. Very nice. Aziko steep. Very nice. Haha naona niha the staircase area with a high ceiling windows for lighting on another room haha towards the chandelier. Very nice. Very beautiful. Niwe kwe nyumba cikora na nduma. Honestly, wakagie thitima muthenya. But that one is very good. Niraingirio theri wega muno. Katuthie the other two bedrooms.
twaje na left. Left ni hii mkono. Yes. This is a bedroom. Ona no ikire ni for bedroom. So ukuno ikire maybe kwa twana kana two grandchildren. Na not the same way. Ni ajite ko move in, so don't ask about the bed and all that. Then a very good taste ni muona. Very nice. Otoria, the wardrobes are there to blend in. Mokana gatawa how. The curtain rods, the windows. Na kioroge yake osio. Towards the other bedroom. This is another bedroom. Yeah, tushusho toge. Kana twana. Yes. Babies and guests. We have the washroom and the wardrobes. Oh, they're all in suit. Hi, which room is this? So haha ni maundu mari. I don't know, should we start with the family room? Let's start with the family room. Karibu. Karibu. So this is the family room. Yes. Already ni arehete indo ciake. Yes, nini guikara. Tume invade privacy yake. Very nice taste. Yeah, very beautiful. Riu haha niho wikaraga na pets, shiana, you know, it's the more informal lounge. Haria utareda maybe kwaria meetings. It's more of family, pets, engagement, you know, a family room. A family room. Na hamwena uria wina balcony, tuguthi tuone. So na dirisha ici ciothe. Yes. Wow. Very spacious. Riu haha in a balcony. In a balcony. Ketoke tuone. We have the neighborhood. Yes. And guess what's this? Oh. This is this glass. Yes, the glass aluminum there. Yeah, balustrading. So ino neo ogenda tugwikirire shuma, the steel casement, not tugwikirire kana ogenda the glass option. Client athire neno na nio twamwikirire ka blendina the floor. Yes, all the way to the other corner. No, ni spacious. Ona ciana no cithakire haha. Nagakeonera neighborhood kwena views. Yes. The master bedroom. The master bedroom. Here we go. This is the master bedroom. Wow. Master. Already 6x6 haha. Hena ono ngiona munene gukira uguo no ukuiganira. Yes. Sockets guothe miena yothe iri. Nona ni ajite ku move in. Already ona no igeka TV haha nikyo tukirete provision. Yes. And one tiles. TV how for the design to be na balcony. And nayo spacious. Au manoku gucia na next to the gate akona no waingira. Nakagucia fresh air. Riu ri gucia kerigaga ku. Nguo ciake ri, it's a practical, it's a room. Imagine a whole room. To spoil yourself. Itago a walk-in closet. Na niguo turona guku turehiro storages. Ina ke extra storages. Na ina lighting kona ke. Nyakayuria guku. Nyari ihodia. Na hena ginya gashu rack. Yes. Nije ni mudo aturatu. I know. So ino ni a walk-in closet. Na kana to blend in the lighting with the tiles, all that. Yes. Okay. Where's the master bath? So the master bath is on my right. Like you know kiharo, it's a very spacious. No methambe mari. Yes, more than one. Yes, so here niho hara henayo. Itago a three-way shower. It's in a modern things. You can modern things. Haniho haku. Iyo ni ya guthambia ku. Ni ya guthambia njuire, guothe you want to get. But very modern things. Nona ino ni tap. Na haniho the soap area. Kuharia towels. Yeah. Kioro ke haha. Ona agenda kuiga cubicle haha. It's allowed. No ahingire. Na kiria yake ya moko. Hand wash. Na the mirror. Wow. So ninyonaga promito rimwe igitariria ni kuri nyumba cia high end, ni kuri nyumba cia hybrid, ni kuri standard. Ino ugiuga, what type of a house is this? Ino ugiuga as an interior designer in this project, ino ni hybrid. Ni hybrid T standard. Kugo nyu dwariri cladding. Tumekirire nona haria the glazing, the balcony nona ni glass.
Tukiruta here and there ugatukania both high end and both standard na hybrid. Ne winire mundu tani tabe unyo ne igi karathi mundu tani urerorera arauga mwaka uyu nduguthira nie itakite nyumba yakwa mwaka uyu nduguthira itegite handu hakwa ha guikarira. What is the procedure wakirwo nyumba teno toria client uyu akirwo nyumba eno? Okay. Ria mbere no nginya uhingure construction account na Promito, urehe copy yako ya title, copy ya ID, KRA pin. Koguo no nginya ngoro na mugunda? Toginya. Actually, we have a new product now. Ya andu aria matari na mugunda na no mende gwakirwo. Tareke twambe tambe tutaririe mundu ina mugunda tondu die ndi na kafloti haria Juja prime 2. Yes. So for now, process area wagiro gwika ni urehe identify. That's the first step, identify niko. Alafu second step no ginya identify nyumba. Na no ginya kono product ya residentials, digikoro commercials. So you identify a plot, alafu identify nyumba. Together for the total you deposit 30% au tauria. Yes. So from that now together to the same process, we finance you 70% ukarihana a period of time at an interest of 12% per annum on a reducing balance. So go finance 70% for both care na gwakirwo nyumba. Yes. Wow. So I don't need to wait ati gaba nyabe gure care ndagura care niguo ngoka Promito nigetha riu nyanjiririe gwakirwo. So ona ingikorwo ndiri na care, you will still finance me. We can still deliver the promise for you. Wow. Yes. Wow, did you know that? Mwiroreri two products here. Agikorwo wina care, well and good, urafatara kuga nyumberi urenda equal costing urute 30% or finance 70%. Ugikorwo nduri na care, don't worry, you just identify care kiri urenda company ne wika due diligence uge nyumberi urenda wikiro costing ya maundu mothe care na nyumba, then you just contribute 30%. Wakirwo urihaga icio ingi wi gwaku thiini. So na mbere tukuhura wini ni riku ni 0729 506 506. Iyo niyo namba ya Promito. Haya, ithuĩ turenda riu guthie kuheana cabi ino kuri client witu, no kiuria kiria ndirenda gugutigana kio ni riri, weri tugakuhe cabi yaku ri kamake ino niyo kuburi wini augire ino niyo kuburi ne karibu ndigakwira client witu congratulations. We tugakwira congratulations re. Imagine it's not so hard. You just need to start by opening a construction account. Where there is will, there is way. Abiriria, and by the end of the year, who knows, tugakorwo tugikuhe cabi yaku as your Christmas gift. Njĩtagwo Monica Kagoni, na no nĩ metha ya Kagoni.